Ogo ni ciacokereria wega riu macini ni ciacoka very good na tugicanjamuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi ndrona andu aingi haria Kameme FM official no marathie na mbere kwendera baba mheshimiwa Raila uhotani githurano-ini kia AUC Jumamothi ino kuria mucini wa Addis Ababa Ethiopia ukuragia komaga ku ona kwi marauga ati andu acio igana kana ri komaga ku icio nicio wabici cia nene ati andu acio igana akua ri ne in case kugete ne keyo ati marawetia mauga ne keyo no mamenye riu njogwa wacira mwandiki wa mohoro muteku na muthurimi wa cigia utati we urona atia we urendera baba ahote kana acokererie na guku mucie ni chef kana bora ngeria ikigo ngwaro ngai no riu gikiri ti kienyeji ditita isi cia polling station azu amena mahiga ni marais ndio wanachaguana of course president nacio magithiete gukimuhe moral support ona gutuika gukiro na ciuria nyingi ciegie makeingĩ hoguo niki na marathi na ngarama yao kwina ciuria ciegie uguo but ne Saturday tugakimenya ni atia no ni ngimu hakwa ingimwendithĩria hotane ndireciria kana ngira no ngoro ngihitia no ndireira ngihotana ri hari undu kuringana na ritwa riake na mwikira wake wa maundu ri ni egwikia map ya Kenya mbere kana iguru kiasi undu ati ona Kenya itu aria mena maundu nja ya bururi ri ni maritamburikaga na ihenya ona rira wathie gwitamburithia kundu ri gwikundu andu mathiaga auga ni wa Kenya ri ukuragio Kenya ni yaku makono wa guthuki ukorio Kenya ni mamenyaga wa guthuki de na reci ndireira kana ndireciria angiona gite kiu ri ni ekwambatiria jata ya Kenya thiini wa map ya mabururi ya kimabũrũri koguo hihi ngakiona no kware interesting kuringana na ni na ningi ri on a humanitarian ground yes kururira hau on a humanitarian ground muthuri uyu ni atengemanire muno umenye kwanja hari ithurano ciothe ithano iria gwite no kimwe tu athari mukuhiririo kuoya ya 1997 ya 2007 onaga ta ciomire kanwa ikigwa thi 2012 ari hakuhi muno kurutwo nyamakanwa 2013 ikomboka ri bute 2007 2013 2017 na 2022 icio inyare akuma 2007 nginya 2022 ri ni raita too close to call ana firu ni akuhireirie muno kiria atakuhireirie no kia 97 to 97 yari namba gwicire ithatu gucoka na thutha no mukagocire yes ana nyafara ruhonge rwa infrastructure gitaro-ini kia Africa ni ateta bururi wa Kenya turonire still ada AU yes ndiru ndingihota gutengera kuorota na ihenya na ndiikite research iyo igie direct impact yake ya rĩrĩa tondũ nĩ ũngĩamithomire mohoro-inĩ ya direct impact yake ĩgiĩ hĩndĩ arakĩrĩ barothi wa maũndũ ma infrastructure thĩinĩ wa AU no nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ on a humanitarian ground na ningĩ no na miaka 80 koguo tukirorana ku mbere no akorwo atari na mieke ingi mingi ya kurugama ya gucaria giturwa kingi on a humanitarian ground ni ndera mwendero hotani aracindana ena miaka 80 aracindana na mundu uri ungi muhota hau ri wa Djibouti no miaka 60 Mohamed Yusuf na mundu wa Madagascar no miaka 57 so tuna 8 ai koro andu aya miaka ni mbeu njithiri ngiru ndikiri ngenge turi twana turonga so wengenye kwina candidate wa miaka 8 wa miaka 60 na wa miaka 57 na muno kuronekana muhotani hota kuma hari wa 8 kana wa 60 no jogu wa cira ri twarie on the table humanitarian tigana nayo drona ta hena maundu mangicungiriria baba kwaga guikirio kura kuona ati ni arakuruhanio ati tariu uyu mungethaniri wake ena goodwill ya mabũrũri maria makuruhanite na ithiramu maria mararia gifaranja uhoro wa bara eno ya Goma kuria DRC
ndorona ta hena maundu marituheire baba muno kwihokwo ni ma president kumuikeria kura meho ona relations ya Kenya na taguku kura kwina bara bururi wa Goma bururi wa DRC mucini wa Goma relations ya Kenya hihi no ikorwo irimwe igionjia kura ciake angikorwo hihi president wa DRC na ringi president wa Rwanda kuri undu ringi hihi marekirira nganja itemi ria Kenya hari guteithura ngucanio icio no kore ucio ri undu mungihijia kura ciake koguo ti ate ndirauga ati express kuringana na mathabu makwa no ahituke ndirauga ingiendekithia on humanitarian ground on a humanitarian ground andu aingi ni marauga ati mangienda akorwo agicokereria guku andu angi ti aingi reke jeherie kiugo aingi andu amwe ni marauga no mangienda acokereria bururi-ini nigetha ati ringi akinyita itemi ati guthigitha marenda muno hau ka kuvuruga guthigitha hihi thirikari iri rikuo no kuringana nani yes ona ngicoka ona ngigwa hau haguthigitha no anga ali 2027 tondu thaa ici na ministry ithano na ica ikuhi ni gugwikwo garuruku wa andiki akaru ica ikuhi tutathiite mieri ingi iriri ni gugwikwo ugaruruku wa iturwa cia principal secretaries na baba ni akuheo iturwa itanyiheirie 10 10 to 15 koguo no arathi na mbere na kugaya ki thirikari ena ugai ucio ri ndugeterere ni eguthigitha na gicunje kiu enakio okorwo ni agathigitha ali 2027 no drakiona ODM no ire handa shemba kuga we are still the opposition horo wa majority leader na kiditi murano ino kiriho yes kuguo na makauga ona ni makarugamia presidential candidate 2027 kuguo already ODM ire ona mwaki na ndungimenya kana okay baba ni hands on but ndungimenya kana no ara yes, you never know yes. No kirita kia magikoretwo vibrant kuma giathondekwo mwaka-ini wa 2005 ri kia ODM no nginya gikigeria guikara kiri undu no nginya makageria guikara mari vibrant na makionekaga na mari in the limelight kana makionekaga na nikio no nginya wigwe rimwe makimirugamo ironeka ta bit controversial nigetha mari remain in the limelight ni tondu ningi no aria mena bunge aria aingi muno mwena mung'ethaniro ona gutuika gukiri ningi na ndugamano eno iria egutwithanio muthe ni speaker wa bunge Moses Wetangula egie ne a majority na egutwithanio muthe thaa 8:30 na kuringana na woni wakwa I may be wrong dirona undu munene ugucenjia kuringana na nie kugoitua ri all the way dirona speaker akiaga guthingatithia itua rira ratuirwo na igoti na uge igoti ritingiatha kihonge kia bunge gwika uria marutaga wira na akorwo akiuga itua riria atuire riumanite na mogaruruku na maumanire na gukorwo ciama imwe ni ciakirire bwaho na ikiambia kunyita baru mwena wa Kenya Kwanza na uge jurisdiction ya matua thiini wa bunge igutigarire na speaker na ndingiatho kuma nja ya bunge no itua riria rigutuo thiini wa bunge itua riu no rigutuma tuthina mbere na kugacira kidemokrasia tondu ni ndireciria na ni ndirona kuri andu megucoka igoti-ini kwenda kugina mwerekera makiria na ringi meguthie advice magienda ni kuri thie hathio Supreme Court kugina advisory opinion ya uhoro wa gutwithanagia majority kana ni uritegemeaga pre or post coalition hede ithurano tondu thaa ici uguo niguo kwari uguo igoti ratuire niguo kwari right after githurano no ni kurio mathamire na makingira mwena wa thirikari koguo no matu uguo on paper but in reality tiguo kuri ona practically ni itua rihetukitwo ni mahinda ni iria yetagwo in vain ate ndirathingatithikia no ni ndireciria horo no gwithi na mbere na gutongia mutaratara witu wa demokrasia tondu ni ndirona andu aria mathingataga muno maundu ma governance no marienda uhoro ucio gutherio wega atiriri majority iri twithanagio ni pre or post agreement cia coalition ciige coalitions ni thama iria ihanikaga right after githurano kana ne agreement iria ciekanirirwo mbere ya githurano iria twithanagia uingi wa majority na period kuma guthurano guthie muthenya uria speaker anirira ri kana ni iria ba kumata gweterera kana ni kwagia na ini post election agreement niguo gukamenyeka uria gwatuo ni itua ringi thingatithikia practically tondu riri ratuirwo it's my opinion riri ratuirwo ni igoti
nirio rira reflect uria kwahanikire right after githurano no rira reflect the dynamics cia uria kuri thiini wa giikaro kia bunge gwiciria speaker nake ni arakirwo ni munene wa kiama kana aranyabara kiama koguo akerwo ahota gukorwo akienderera gwiciria maundu macio mothe ni tugukieterera umuthi iyo igi majority ri ni umuthi thaa 8 na metha ito ya mohoro no ikorwo ikirumirira nigetha ikimenyithania kiria gatuba njuge ndirona undu munene ukugaruruka kana speaker gutu undu munene kana wa guthingatithia watho ucio ekugaga guikara uria kuri ni tondu ni atengerire kuruta maoni make thutha wa acirithania cia tatu kuruta ruling na ugire uria meka is just a commentary and it's non binding iyo no igikwire atua gutua itua ri ni ekwegemera woni ucio wake. Of course Bwana Wetangula ni wakiri koguo ni akiuyu horo wa judiciary legislature watho reke tweterere mwiroreri wa Kameme FM official na muthikiriria wa Kameme Kayuka Muige, but all the very best to Baba. Yes. Chef, you wishing Baba the best? Yes, I'm wishing Baba all the best. On a humanitarian ground. Reke athie okay. Stacy, Gen Z, uredera Baba kama Gen Z. Mnatakia Baba aje. Unajua ni Gooks. Ate? Ni Gooks wenu. Kamza ya vya hotane. Aya Gen Z for Baba yo. Reke athie okay tuikae nake guku tumurorere haha. Thirikari kugerera Ministry ya Labour and Social Protection riu ni huthahuthĩtie wamũkĩri wa mbeca cia Inua Jamii. Riu ndũrĩbataraga gũthiĩ nginya bengi kũ withdraw mbeca ciaku cia Inua Jamii tondu ciringagira thimũ-inĩ yaku ĩmwe kwa ĩmwe. Kũmenya makĩria wĩgiĩ ũrĩa ũrĩamũkagĩra mbeca cia Inua Jamii, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muigi. Wendani ni ũkiranĩrĩria na wendani ni ũtuganaga, ndũiguanagĩra wĩru na ndũigathaga ona ndũrĩ mwĩtĩo. Wendani ni ũkiranĩrĩria na wendani ni ũtuganaga, ndũiguanagĩra wĩru na ndũigathaga ona ndũrĩ mwĩtĩo. Wendani ndũrĩ rũtũrĩko na ndũcaragia ũrĩa ũngĩguna ona ndũhiũhaga kũrakara na ndũtaraga maita marĩa ũhĩtĩirio. Ningĩ wendani ndũkenagĩrĩra ũru na nĩ ũkenagĩrĩra ũhoro wa ma gira hĩndĩ ciothe na ũgetĩkia maũndũ mothe na nĩ wĩrĩgagĩrĩra hĩndĩ ciothe ona ũkomĩrĩria hĩndĩ ciothe nĩguo kwĩgwatĩra. Wendani tasikiza tune ya kuhihinya *860 *378#. Make weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans of weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendi, news that moves with you. FM nĩ twaima ndũnyũ gatukuyu nĩ ithuĩ acio kwa Njũngũrũ Ngai ya Mang'u, Kanyigi ka Mĩanga, Mang'u na Kĩrai, Mũtũma, Kĩanganga na Kahiga-inĩ, o kuo kinya kwa Njui, Koroben na Kahũtĩ, Fagũro, Rĩa Karime, Kang'o, twerekere ya Nyamang'ara, kwa Mbarĩ, Igegania, Karure, Ndonyero, Nyamathũmbĩ, Kamwangi, Kameme Kayuka Muigi. Nĩtũrakenera ũthaka wa matũra ma ũrĩmi, iria, kahũa na macani.
Karwimbo tukuine tugakena muno hetagwo John D turere ciana citũ matukũ maigane we gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ tũgĩcanjamũka ũkanjĩta mzima mzima mũthoni wa Wainaina. Yes, na ningetwo Chef Gathemba the T-Master. Na rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno na mambura maya ma Valentine. Gĩkĩ nĩ kiumia kĩa wendo. Naona I'm in red, so nimewakilisha mapema. Oh, ni preparation. Yeah. I get now. I get understand now. Mũndũ ambia o Valentine or matigĩkĩraga red. Of course it's red. Yes. Na andũ aingĩ matiũĩ atĩrĩrĩ Valentine, kugo Valentine kĩaumire kwĩ mũtheru Valentine. Mũtheru Valentine gĩgatoreki. Ũyũ arĩ mũtheru wa gatoreki. Nĩ mũndũ wahũranagĩra mũno maũndũ ma kwenda andũ arĩa angĩ. For example, nĩ athiaga ũguo agateithia andũ arĩa maragwa nĩ gĩbaba. Mũtheru Valentine nĩ wakoraga kũndũ kũmwe rĩ jeshi hĩndĩ ĩrĩa yathiĩ mbara-inĩ rĩ nĩ kweragwo atĩ tondũ nĩ watuĩka mũjeshi ndũkahikanie. Athiaga kũu kambe cia jeshi akamera nĩ wega mũndũ ethe mwendwa
angikorwo magirio agathia kahuranira ihoto ciao akauga onao ni marabatara gukorwo na endwa endwa cio magathie mbara-ini kumarora ni uraririkana hindi ya mau he atumia matwaragira athuri irio na mai na gatagati-ini kau gagutwarana ni handu mendanaga very good ndu wa kaundu kau gakuhuranira wendo ri mutheru Valentine ritwa riu rigikungwira tariki 14 ritwa riu ria St Valentine aririkanagwo na ni St Valentine akuire tariki 14 mweri wa February nikio riu aririkanagwo no ngithie riu ta kuria Roma mahindi make he kundu makoragwo maigitwo kuguo ari mutheru Valentine wa wendo are we together ndanyita nikio roho wake ri roho wa St Valentine wi bururi-ini nomje riu he roho turaga tondu uguo ati eraga andu mendane na magathie ko ni Jesse gatwarirwo irio aria mehithite mutitu magatwarirwo tondu riu roho wake wi karatina roho wa St Valentine the historia nawe wi karatina Nyeri County number 19 andu ni marerwo mathie karatina nikuo wendo uri kwina ki kou ni kuru andu maracamania magathiru kwendanira kou aiko we Nairobi matura maria marigiceirie karatina Nyeri andu maracamania karatina nikuo wendo utigarire wendo ukuitwo ni DJ Dibul nio mena wendo mena Karibi nikuoyana maroyanire kana riu mahindi mau ma St Valentine ri mararorerwo kuria Derby Hotel oh my goodness ina kou rigetwo atiriri Dibul kayeciria atia ororiri marona akirie gutanahirwo eciria atia aca tikunyitana manyitanete ati makendana na Karibi ngwiciria matiragithii kou nigetha magitumbuize andu a Nyeri na karatina andu makiendane ngui ni gacai ngwiciona wa munyoro ni mwite wendo kwa hivyo ni Friday ona haru gite ndangikisana rego kizi mundu riu no athie kou Derby ahota kugwira ndungigura kana ndungigura ruriri rwitu na ngundi yada ndacemania nawe ndingikuhura kisi never aya Derby Korea Derby place Korea mwana wa Karatina all the very best ni 14th Dibul na Karibia yes this 14th on Friday na wageithio muno ni mundu gwitwo Simon Shomba wa Shara HQ yes na mundu gwitwo Mushemi Delito wa Mau ni aratumanite waru kuma Mau cia Stacy cia Baby Top na ciakwa ni Moscow ndidirokira uratiga uguo ona Stacy na Muthoni matia cionire no ngukire Mushemi ni ngwitia andu angi tofauti uguo ni ngwaria uguo tumenye uria waruci gukinyira Stacy na Baby T na wageithio ni wa Kaluse Fish and Chips na Ken Kabaya kiwa kule New York kabisa kwenyewe na kahudho wa Chapo Jage Chicken by the way ni agwita kiria K20 kule ena taki Valentine araheana taki itaki tumetaga atia bata ni bata ya taki ni bata kienge kana bata mucinga bethe bata kienge na bata mucinga na hena bata eno enge tumetaga eno ikoragwo na kiria manyaganyaga uguo yambaga ino ikona kinyamu haha iyo itagwo bata bunduki kana bata mucinga Peacock gatakirio taki acha haya muthikiririe tuteithie hena bata ino kigorogoro haha no amiona katuone taki iyo gucia ni iragwo ni taki na hena peacock ino yambaga ino thaka bas na gikuyu kiega kuguo hena bata mucinga taki ni no na bata kiengei kuguo niwe no irario bata mucinga kuguo ni bata mucinga na no ndungire we wika bata kiengei neno ngithiaga u bata kiengei ri nino maita maingi igagwo na gukwina andu mameigaga ya kurora mundu wina kiria taru ngiuka wina ogo ungiona ya gumbia gugutengeria gutuika wina ogo ati ugita guthe menga muci ucio naguo gwe andu macigaga ci cia kurora ni hate speech tondu riri ingiuka kwanyu ndeherio ro uguo we nduri sawa no acio na ciumanaga thutha o tuingi icio ungiuka igutengerie neke Bishop Benny etire kenge icio ngiuka igutengerie na maguta hau uthie mecii kiria mecii tari andu meteketie maundu maingi ni megugwikuira Ngana waka kumathemenga. Ate gathemba karibu
Karibu sana. Wina gita. Igeura bateo uru muno. Tabithia fure. Imagine. Hapana. Oguo ngethi wone ciaikara cikambaga cie kuraihu. Ukaigua ucio sawa, ucio reke ingire nyumba. Ucio cia gubuata mutikoe kindu ki oka nakio. Na muoya mucine. Gwiciria no witikio. Ndio muthikiriria gutwira atia. Twendaga ugatwira muthikiriria tondu ino ni show yaku. Na ica kwina tukinyitanira na Dagitari Chris kuma Health Link kure mwena wa Keno Umuthi tukirunga ciegie ugima witu wa mwiri makiria wa gatagati irio ciothe cigeragira ndaini citu muthikiriria na mirimo miingi iria ithumburaga mundu ona thina wa mutwe wiguaga wauma nda. Mirimo yothe ya nda tukorwo tukimurika na Dagitari Chris koguo kiurio giothe wina kio ni haria 20014 na ndaini ciothe ni Kameme FM official haria TikTok haria Facebook haria YouTube Stesiwa Digital no aratutwara live mweno cio diukana ni ukuonete riri mundu gwitwo Jerry wa Uji Jerry wa Uji agaithike muno ako mitamboni Flow wa Umoja. Asante. Dona mundu gwitwo Grace wa Samira Mobiles kuri Accra Road. Thank you. Yes, na ho hena Grace ugi wa Palmhold Properties. Yes, me kuria kundu gwitwo Mountain Mall. Na Njuguna wa Taveta Lane mitambo-ini githua koineka Macharia Sami wa Samtech thegio rajira team Nakuru County iko mitamboni thegio muno Ndungu wa Nyambura originale Kirinyaga County number 20 wa mapepa rajira mitambo-ini na guothe gwikiritwo Kameme Kayuka muige jeshi ya nduthi kuria wa Carriera Snacks thegio haya na Sami wa Samtech urauga na ikuru yothe ugeithirio wa Shira wa Bismarck yone Nakuru County number 32 John Magi omuthe wi kundu gwitagwo Kiambu County wapi county number 22 thegio muno Manyaga we kuria tagitano kunenya ikuru ikonyoa thoko ya Kayole we goko county 047 haya na turero horo wa Buffalo icio ni gikonyoa thoko ya Kayole na ni White Buffalo kana ni Water Buffalo? Ni water gweciria kulikuwa na mtelezo wa mdomo kidogo. Kulikuwa na mushkak. Shetagwa Water Buffaloes. Yaratwira hena Water Buffaloes, Annual Buffaloes na Cape Buffaloes kana African Buffaloes. Yes. Iria turari ari ni Water Buffaloes. Icio nicio riu cia kuria New Delhi, India. Icio nicio tuko tukire cirerwa atiriri domesticated Water Buffalo. Asian icio riu ikire emweri no tuli Nairobi ngima tondu imwe ina kilo 550 no na handu ha kucida tukirithia ng'ombe twagirwo ni kurithia ru Water Buffalo ici ithu twi muthaite primary kuria Nyaikuru ndonyo bururi twanathie Lake Nakuru National Park tene de thukuru I don't remember you can dare class 4 around 1999 how na dirikanaga twathire no it is 2000 day class 5 yes it should be class 5 yes daririkana wega class 5 twathire na tukiria bogo Lake Nakuru National Park na nigukonia bicha haha onekora yandikitwo hau Lake Nakuru National Park na twari gutiri kindu gicama ta nyama ya bogo it is the sweetest of all nyama ya bogo jiguaga ni nyumu muno igacamukio no ni very nutritious da hedi twahetwo ihindi no nyona atariria yo itondo hindi ritigana ria ng'ombe ritigana ria ki kana le funda ni nene no riginya riko ithane ria bogo kana njogu njogu ni ria by the way no njogu nyama njega na tukamiziridia ndu chef mama ando thina ti nyoneki makore njogu handu mambiririe kuria ni ria go thina ni riri ru mukamĩona ri amenya horo wa poaching ni mugirie horo wa gugithie njogu ni riagwo no ni uguikara ngeka ona king'ang'i kiriagwo king'ang'i na king'ang'i nyama ya king'ang'i ni very sweet andu Keno haria yendagio na ni ndarĩire ihana nguku nona nguku gachemsha guo coke wikire tari gachoma sufuria ure tukagira choma sufuria wikira tunguru guo tari kurigariga guo arigariga na mwaki I tell you it's very sweet ru ari horo wa king'ang'i yes crocodile meat ina haria ni Mamba Village ni ukoraga hei mweri ucia guthinjwo nyama yo na ni twaragwo nja ya bururi ona gukuri andu meko me famous muno metaga fogo gausho na nyonaga nao ni makona nyama icio muno kuri uri ya nginya uritigia ona ithuĩ rĩu ngwĩciria nĩ ũndũ wa ũndũire witũ rĩ nĩ ithuĩ tũtarĩ tũramenya nyama nĩ ya mĩthemba mĩingĩ ona bunda nĩ ũndũ kwerirwo bunda nĩ cigũthira bũrũri-inĩ na ũhoro ũcio ũgĩkanjwo nĩ thirikari nyama ya bunda ti njũru onayo nĩkĩo ciagirio itigathire yes
Yondo wa kindu gitagwo extinction mutika korwo mukinina kindu ona wild buffalo isi water buffalo isi dona ciena thina wa meta kiguthira yes extinct dona thingi maitigarite ngirinya cio nini muno tondu ungitara taru tumugiambia kuria ri na itiracera na kwagirire to njugua nayo ne ikaraga By the way, ikaraga over mieri kenda ngwiciria ikuaga ihuta mundu. Oguo nona ne guikara. Avrona ru maundu maria me ku bururi-ini ne ikwa guteithika muno. Nginya gutiturarinda mama. Ndagĩtarĩ karibu sana mitambo-inĩ ica ikuhĩ tũkĩnyitanĩra nake na ngari KCL 490M nderetagwo Degard yes dash wa Nyena Sacco coco wa twana Yũkĩ Rũgeithi PK wa Mso ndiũkana nĩ ũkuonete MC wa Mũting'oe na wa Njeri wa Wanjeri Enterprises kũrĩa Karatina University Nyeri thoko ĩyo yothe no kameme kayũka mũingĩ Asian Quarter no ũyũ watwĩra ũguo etagwo Lilian wa thoko thank you mũno mwinjiristi original ngari KCH 205A na Jill Sacco mitambo-inĩ thank you muno Eric Monge na wageithio muno mwina Joe Funda Jo Funda ageithike muno aya na wageithio ni mundu gwitwo Willy wa Clean World Ceramics Utawala asante na mageithio ni ndereba thagia wa Kianjoya ntwageithika muno na wageithio ni Lydia Mwangi akiwa thika wima waweru waciie kuria Nyeri na tugeithirie Irungu wa Nyeri Computers na ni akirite muno muthuri ucio amenya maza sana asanta yes na mundu gwitwo Kariuki Moiro James na Ndungu wa Nyambura wa Thika acio me kuria Thika Gikonyo wa thoko ya Kayore na mundu gwitwo Kinyo wa Farmfort na wageithio muno ni Justin Franklin wa Gikomba Pure App Justin Franklin wa Gikomba Pure App no marojorithia kuria Gikomba Pure App asalimike sana ne akirite muno nake no eguku bururi-ini hindi arari Island ne ahutĩtie riu Ameland eguku bururi-ini mwire ni ngumwetha Gikomba Pure App ni gukorwo ngigwetha ndina kaundu ndenda twarie so I'll be looking for him this Valentine this Valentine ni ngumwetha ndina tomundu tatu ndenda twarie thank you muno Francis Kangata kagoe mitambo-ini muno uyu Tim Hesh no akiri kuria mwena wa Ridgeways originally from Gitiri Village kuria mwena wa Mugoiri Murang'a thank you Francis salimia team Ridgeways sana haya gathanya ikuru Yũkĩ Rũgeithi thank you muno kahutho wa Chapo haya hena DJ Salim gari KCV 319Z Kaka Travelers dere na Konda mekirite kameme na thiothe thank you ni undu wa ngari ciothe nduthi tuktuk ni undu wa gucagura kameme nitugucokereria na ndumiriri ingi nyingi hari magithio ni Kimwagas Kimwagas na kugeithia muno kuria Marurui ni mwedi wa gas kuria Marurui na kuria mwana wa Rwaka kwa mui akiri murata wa kameme kayuka muingi amekuwa na sisi na wakigeithio kuma Kamanga Military Training Camp thank you ni king'ori wa murefu tukayukia Rũgeithi asante sana asante tutananyita ũgeni rĩgĩtarĩ witũ mũthikĩrĩria wa kameme kayuka muingi ndrenda gũtware kuria gwa Tower Sacco ĩrĩa yetagwo Nyandarua Teachers na ĩkoretwo ĩgĩtungata andũ o kuma mwaka-inĩ wa 1976 mena honge 32 thĩinĩ wa county kenda gũkũ bũrũri-inĩ na matũra matiganĩte ta Mtwapa Naroko Maralal na Nyukie Nyaikuru Nyairobi Kiambu Laikipia ona county ta ya Nyeri Tower Sacco ni hitukitio ni Sasra na igakũranwo ta Sacco imwe irakũra na ihenya muno na nginyagia riu ina members tara umwe area 3,200 na 62 na riu mahingurite ruhonge rweru Nyeri town Gakere road akuhi na Post Bank na utungata wao ni kuri we muthikiriria wa kameme kayuka muingi ukiri na biashara kiumbe aruti wira a thirikari arimi we muhuri wa biashara wa boda matatu na ahuri angi aige a biashara interest rates iria cirakirihwo hau mbeca cia maciaro ni cia thĩ muno na ihinda uraheo riega ria kuriha ngombo ciao no iguteithie na njira nyingi no urihe bithi ukorwo kiboost biashara yaku kana wambiririe biashara yaku urimi-ini waku no ukorwo ningi ona gwaka mucii mahinda riu ni maya na maundu mangi maingi dividend ciao ni njega muno thiini wa county ciao ciothe kana ni ya mwana kana ni ya holiday ona kana ni ya ukuru-ini ciothe ni maciaro ma mwisho wa mwaka no mari no tungatonge wa mobile banking ATM na agency banking na thegia ya Nyeri town Gakere road hakuhi na
na Post Bank, Tower Sacco mena ruhonge rungi Thika Makongeni hakuhi na BAT Junction kungethera Christian Church International. Ica ikuhi muthikiriria gukorwo ngikunegereria namba ya thimu ya Tower Sacco ukorwo kiaraniria nao ni undu wa motungata macio da kugwetera. Namba ya thimu ni 0792 333 111 0792 333 111. WhatsApp number ndiracokereria nayo na uguririkanie kuria social media na umarumirire Facebook, TikTok, Instagram na mutabo wa X kana haria YouTube ni Tower Sacco. WhatsApp number 0731 638 930. Gifugo mugwanja ithatu emwe ithathatu ithatu inyanya kenda ithatu gifugo. Tower Sacco, a basket for all your financial needs. Wajideni ni mwehariria guthie kuona soso. Ai, nikiithe wajideni nduhorere. Wewe sawa? Ni ndiharirie muno umuthe turaria rwimbo mithurege ndare. Na ndukariganirwo no turirugama tuongerere magutai. Niki wajideni uramaka. Ngari ino yakwa ndiramikirire Exilium kuma kwa Total Energies. Exilium ikuhotithagia guthie thabari ndaya na rita o imwe tu. Nayo engine yaku igakorwo ibacirithwo o wega. Na kai hau mbere. Uthira Exilium umuthe maguta maria marahe ngari yaku kilomita makiria. Thura Exilium kuma Total Energies maguta ma gikiro kia iguru na maraonekana fetoro-ini iyo yakuhe nawe na thogora mubacirire. Anko, sasa. Poa sana Stacy. Weko. Woi, niye gorire ndakora we mteja thietare muru nere ndi ha kwambira. Wandiga na dio neko turathie. Oi, baru gweka kireke njiki oguo kendo game ha kwambira kenjuka matatu. Wasuka matatu duma na gari. Ndirere gatina ruruma. Tugeke atirere. Gani thiagere muru nikwethera mukuruku. Runa no atuma njuke ngari arabu. Moikari wale muru na matura maria marigiceirie gatano gaka twina date nawe ukoshemania na team Shanjamuka oroho okudio rwebone Samido Ben Githai Nagyegi ni gatano gaka mweri 14 tukiruguria Deakin College Limuru Campus. Yes, koko kwa Kameme Kayuka muige hida ria kwaraniria na rigitari wito ogima wa mwire ni gatituka ngoro gataunagwo chef daktari yuko beza ya Dr. Chris karibu Wamboi. Sana, yes. Karibu sana Dr. Chris, it's been a long time. Yes. Dikwirega haha metabo-ini. Yes. Kana ni wiriga ni ni itakwirega. Ni woterega. No ni ndona nawe ugifagite wega. Ni ndona you in the good mood. Wow. Of love. Yes. Na ndaigo wakiuga ati andu merirwo mendane. Andu marahinyirio mendane. Niguo. Yes, kwa marito njitagwo Dr. Chris Wambui kuma kuria HealthLink na ngacokeria gatho ni undu wa kuheka mwanya gaka choke chorunge horo gimo mwe wa mwiri na mostly choko chokeleria despite musimu wa Valentine tukirore uria gimo mito wa mwiri tukiambia mwaka tutigako tucereirwo muno. There's still a goal to maintain good health kana twina nafasi njega muno tuko tugiciro horo wa gimo mwe wa mwiri 2025 na still twi hauri remarkable ni undu wa Valentine ino ni ukaga na tu challenges kidogo na otore twero twende riria gukagari ni gukagiciragia horo wa Valentine na ndona ni Valentine twagirwo koro tukimirora no ritu tuge ati Valentine ya mundu uria we urona ni wa bata muno wa bata makiria uguo ni kuga atiri the closest friend. Yes. Uguo akoro muthuri mutumia mamu wanyu your sibling kanciana cianyu na haha niho ukoraga na wathuri ni mayukageria kaundu kau na maka extend na riria andu mareka uguo ri ni ukoraga mundu nenda guthi gucaria nguma makiria uguo no nguhinyiriria hau we muthuri to nginya ukorwo ukihuthira dawa extra kana Viagra niguo thi
weganithie wahota guthukia maundu macio na tuga ni kuri side effects ya kuhuthira Viagra tondu ukuhuthira Valentine later on wacoka mucii gwaku maundu meketia makoti mathaka uguo ni wega ngigukwira orio hana thie guo tondu ni uhoro wa wendo ri akwendi uguo hana no ngiko wina gathina ri yuka no tukirori uhoro ngimumwega wa mwiri na tukithondeke no ndugitikire guthie musimu wa Valentine uthuki maisha maku ma baadaye ni undu wa muthenya umwe wetikira gucamba no guikara wina ngimo mwega wa mwiri gucire ukarigwa atiriri ira ngari we rathire the media 80 yo muthe niki yathie 5 kilometers na menya ni gũgĩkorwo na ciũria nyingĩ na kũrĩ andũ aingĩ makĩko no kĩiguaga kesi actually ũngĩrora history ya Valentine the week of the Valentine rĩ nĩ ũkoretwo tũtingĩmĩte suicide tondũ ti kwĩyũraga wĩyũraga no nĩ andũ aingĩ makuĩte hatĩka-inĩ rumu-inĩ na andũ aingĩ ũraigua marakua pressure internal bleeding ũguo nĩ ararĩ na bleeding mũtwe pressure nĩ ĩrambatire mũno ũguo twenda kuga atĩrĩ to nginya ũganwo ũguo rĩrĩ tondu ni mwende ya wendo ri mundu akwende urio ri ona njiraga athuri atiriri muhiriga wa Sara ni turi mawega maitu no ni turi gathina kamwe rimwe ona ngari no ithie 110 chef ona ndagitari ukore ngoro haria yuri urathie thimidi ya 12 km/h ngoro ni muthugwiti ngoro caguraga kaundu ni muthungu kwi andu mendaga ngari irateng'era kuna andu mendaga ngari irathi kahora wateng'eria gathie nyitirire ni kumaka kumwe wenda tu relax ona no gukinya no uteng'era coka kore haria kietagwo tu haha kuigua hena traffic ya kuingira thika muri kinyaniro hamwe guko ni kwagira tugicanjamuka ndagitari ugima wa mwiri wa njira ya irio gut health na maundu maya ma kiaga kurorwo mirimo ya nda kunukaga hau no wega ututhererie nigetha tukorwo twicemba tukirore ugima witu wa mwiri nigatiku kangoro gataunagwo karibu sana asante omothe tugukorwo tukirora kana no njende turore thina ukoretwo ukigomera andu aingi na thina ukoragwo na misconception kana andu matagukorwo makiuta uko wega twitaga indigestion kana thina wa dyspepsia ka kwa guthika kwa irio na still ni ukoraga andu aingi mostly ni maratura na thina ucio na mundu agatura naguo na mundu agatureragwo you can only manage tumenye ati thina wakwa guthika kwa irio uko wi thina na ni thina uthiragwo the reason ndoga ni thina uthiragwo ri tondu no kuigwa mundu akwira ndina makiria ma miaka 10 ndina makiria ma miaka 15 ngoretwo still nginywa kana ngoretwo ngihuthira ndawa cia thina wa gukorwo ndina thina wa gas ria mundu ga ena thina wa gas ri atugaga ni byproduct ya waste area yagereirwo gukorwo ho rire irio cirakate cirathika no rira wina excess that is the time you have the caution kana riria gas yo yako nyingi undu irakorwo igikugia na indigestion rira yakorwo uguo ri ni gikoragwo na dalili kana ni kuri causes kana maundu maria mangigituma ikorwo igiuka one ni tukorwo tukiunderstand ri kwa guthika kwa irio ri ni guthika kwa irio ri ni kuri component kana maundu maria makoma magibatarania ni kuri enzymes ni kuri bacteria ni kuri yeast na ni kuri acid iri agirwo gukorwo igiteithiriria na makiria ni kuri niguo cikorwo cigithika uguo ngirora digestion yaku ri ingikorwo maundu mau matigananiirie ri kindu gitagwo the flora juice ri irio ciaku no ciage gukorwo cigithika wega uguo ri kwa guthika kwa irio ri no kurehwo ni one riria mundu akona murimu wa H pylori no tuga ati murimu wa H pylori urehaga thina wa indigestion ka gwa guthika kwa irio kire kiraga thina wa indigestion ni ria wahuthira kit ya H pylori kana antibiotic kwa ihinda iraya riria ungihuthira antibiotic kwa ihinda iraya ri ni cioragaga bacteria iria njega iria twita Lactobacillus bacteria na riria cioraga ri digestion yaku igakorwo poorly na tugaga ati andu irio icio riria digestion mostly ri si area digestagwo ni bacteria ri mostly ni starch icio nicio micere ngima na nikio igwaga andu aingi magi complain muno akiuga nini nunguragirwo muno ndaria ngima ndakoria so that is a concern kindu kingi kingituma ukorwo ukikorwo na thina wa indigestion ri no unyui wa njohi makiria ugakorwo
wanyua njohi makeria ri igakorwo ni ira affect the flora still ugakorwo acidity yaku igakorwo iguru uguo andu aria still mariaga irio spice uguo gakora acidity yo yabatira hau niho gukora mundu ni ambia gukorwo akikorwo na irritation kana kurara kunida a difference case ya uhoro wa gastritis tondu ni sikuhanagiria muno na nikio koraga andu aingi magiko mataku understand rira mundu ero ena thina wa gasi akauge na gastritis that a different case no to ya hariri irio singia guthika ri ni kigiukaga one no kona thina wa gukona bloating ka kuibada na riria ndaiba ri ni rehaga challenges nyingi muno one challenge ire rehaga ni rehaga kindu gitagwo chest congestion ka githuri gukorwo gikiritu na ni ukoraga andu ingere mena thina wa kuibada ukaigwa mundu agi complain githuri giakwa ni njigwa gikiritu muno no ndathi ndahurwo bica ndire nake na thina ndagitari ukunyitirira hau ha bloating kuibada ni tugukorwo tukimurika maundu mangi maria makiumanaga na thina ucio irio ciaga guthika ni Dr. Chris Wambui kuma Health Link mwena wake no tukirunga ciegie ugima wa mwiri makiria wa njira ya irio idini riri muthikiriria murata ica ikuhi thaa thita tugukorwo tukiamukira mohoro no nguririkanie ni wega ukorwo ugicagura ni econominate mundu wothe mwithi ukoretwo kaundu gafata kaundu ka mwanya thiini wa biashara ya urimi no guthie thimo-ini yaku kahihinya star 896 star 9 hash oro ringine star 896 star 9 hasha na nguririkanie ati kwina road show makombe marathi magitwekania thiini wa icigo itigaine na maroka kuu gukurehera ndeto njega cia gutara ciegie utaramu wa uria ungihuthira njira cia kiriu cia urimi macio na mangĩ maige megemainie na thobeno ya the Young People in Agriculture Awards ni shaikuhi Wajideni ni mwehariria guthie kuona soso ai nikithe wajideni nduhorere wewe sawa ni ndiharirie muno umuthe turaria rundu mithurege ndare na ndukariganira no turiruga matuongerere magutai niki wajideni uramaka ngari no yakwa ndiramikirire Exilium kuma kwa Total Energies Exilium ikuhotithagia guthie thabari ndaya na rita o imwe tu nayo engine yaku igakorwo efacĩrĩirwo o wega na kai hau mbere uthira Exilium umuthe maguta maria marahe ngari yaku kilomita makiria thura Exilium kuma Total Energies maguta ma gikiro kia iguru na maraonekana fetorine iyo yakuhe nawe na thogora mubashirire Kampuni ya RWK Investments Limited ni maragwetira project Jero kuria maredia broti cia 50 by 100 mwena wa Kilimambogo hakuhe na 14 Falls farafara inenene ya kuma Kilimambogo Junction guthie ginya Tala Kagundo Road na kurigania na Oldonyo Sabuk National Park dagika 30 kuma Thika Town kumenya makiria ikara mitaboine ya Kameme Kayuka Moige Kayuka Moige Kameme FM. This is Kayuka Moige Kameme FM. Safaricom riu ni marakuhe data double riri marakungwira miaka 25 wona wagura data bundle ni uraheo data double hatari marihi mangi hora star 544 hash na ushagure data double komenya maigi kara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Moige Neza Thita Matha ukimanyithio ni Exilium kuma Total Energies murata waku riria wi thabari-ini maguta ma Exilium ni maratuma ukenere mbeca ciaku na gutigirira ati o hingo ciothe wekira ngari maguta ni urathie kilometers makiria maguta ma Exilium kuma Total Energies magitagira engine ya ngari yaku na makanyihia ngari gutoga uguo kugitira maria maturigiceirie maguta ma Exilium moneka Total Energies service station o yothe hakuhi nawe na thogora no uria choose Exilium, choose quality. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Moige marenda kuingata Chief Justice wetagwo Martha Koome ndiraugire ndakuingatwo gutire hindi tungiamwo wathani wa githuri. Tunapinga kabisa hii tabia ambayo watu wanashikwa tu bila process yoyote kufuatiliwa na thutha gutake drinks icio ni haria ndokirire ndekorire wodi njikiritwo mibira manioro njikiritwo katheta na ngohwo pampers. Kwina indo nyingi muno ciramathukia kinya ndira
drugs nurigwo gukirwo kwina kubero ukaigwa kuri na shisha nitukoretwo na thina mwingi muno tondu indo cito itena security uma wigiririku no shaba aria makuhĩrĩirie ndemu ya Karimeno gũtarĩria marĩa macenjetie kuma yakwo na ekwĩrwo wa ũici wa maĩ Thika gũikio ngono. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme Kayũ ka Mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Nĩ huko igĩtegwo na itate harĩa cionerwo cigĩikia na noguo hathuri maracokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Aria marigicĩirie ndemu ya Karimeno mwena wa Gatũndũ ya rũgongo ni makaĩte kĩrĩa maugĩte nĩ ũcenjia wa rĩera ũrĩa umanĩte na gwakwo kwa ndemu ĩyo mwena ũcio. Makĩaranĩria na mwandĩki witũ Lawrence Kariuki maugĩte irio ciao iria ikuhĩrĩirie ndemu ikoretwo igĩthũka oro ũndũ ũmwe na mĩtĩ, makiuga ningĩ nĩ magũmĩirwo nĩ thĩna wa heho nyingĩ. Mai haria makinyite madamu miti ni roma muno makiria ti no turie thirikari ati aiko turahanda miti itu ikiumithagio ni mai macio madamu ri magi ni kumenya magi ni gwika ni miti we replacewo na wamenye uria miti utagio ni kwa kiuma na kahwa ni kodi ona ngukimuhitha ki mungithia haha kwa kianda tunyamu tumane kahwa ndituaga ona kanini ndituaga andatuaga kahwa tarwarire niki ni tondu iria nyona mugunda gutire marigo gutire hwa gutire ndatuaga ngaiuria ni njikaraga na mwathani oko ni mwana wakwa akiona kanyamwaka akahe na ndari na mugunda na ndari na kahwa na mathina maria turaface gwa kahinda gaka ni ati kemiti ni acenjirie to ni kwageire heho nyingi muno makiria thina matuna maya maitu magathie na mbere kuga riu ni marwarite mirimu yumanite na kugunwo ni heho, makiuga andu aria maramenderia mirigiti no tu mari na wonjoria ihinda-ini riri. Faida nene tungikiuga ati ithuĩ thoko nĩkuo twana gũkue kuongerera mĩrĩngĩti yo rĩrĩ gũkoma nĩ ũndũ wa heho. Climate nĩ yatũgire mũno nĩ ũndũ wa heho ĩyo. Heho ĩgĩtũtoria ona ũngĩhumbĩra mĩrĩngĩti 10 irio ndũrĩ kĩndũ ũngĩgĩa ona kono ona mwaringa mũrĩmo ũrĩa nĩ mũkuona gũtirĩ irio. Rĩu rĩ mũgũkiuga twĩke atĩa ithuĩ? Heho ĩma harĩa goka ĩgatũkora tũgakĩrwara. Ta rĩu niĩ ndihotaga gũthiĩ nĩ magũrũ. Nĩ ndarwarire mũrimũ wa magũrũ. Okorwo nĩ ũtukũ wathiĩ toro no ũgũrire mĩrĩngĩti 2 kana 3 na cuka wĩha ũigue rugarĩ. Tũgakiuria atiriri ngai kaĩ twa andu mateithirio na ithuĩ thirikari igĩtũriganĩra twateithirie andu maĩ manyuagwo kũnene na ithuĩ tũrĩ agũkũ gũkuhĩ no heho na mĩrimũ tũgũgĩka atĩa? Bũrũri nĩ wandĩkithĩtie ikuũ itanyihĩire 200 iria ciumanĩte na kũmomoka kwa nyũmba kuma mwaka-inĩ wa 1996. Obithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩako Engineer Morris Akech arauga nĩ marathuthuria mĩako ĩtiganĩte nĩguo kũrigĩrĩria ikuũ ta icio. Augĩte macira maingĩ marĩa marĩ magoti-inĩ nĩ marahotomia mĩhang'o ya kũmomorwo kwa mĩako ĩtiganĩte ĩrĩa ĩronekana ndĩkinyanĩirie ikĩro na no ĩmomoke. The 14 people you mentioned, unfortunately, from 2006 and way back to 1996, a difference of 10 years. Then several years later, 35 years down the line, we have lost more than 200 people in incidents of buildings collapsing. That's a serious loss to a country. Majority have been demolished. And the few that are remaining are still being pursued. Ekwirwo eri haria ni muthuri na mutumia na maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ũici wa maĩ mwena wa Thika ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Rose wa Mwangi. Ekwirwo acio maikĩtio ngono kũrũmĩrĩra mateta kuma kũrĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Thika na kũrĩa kambuni ĩyo ĩkoretwo ĩkiuga kũrĩ na namba nene ya mũingĩ ũkoretwo ũkiungumia maĩ na njĩra ya gũthoga mita cia maĩ kwĩkĩrĩra maĩ ma ngungo makĩhũthĩra njĩra cia gũtũrĩkia mĩberethi ya kambuni ĩno ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria kambuni ĩno gũthiĩ hathara nene. Na ilani tumeweka kuhusu fittings zetu za maji zimekuwa zikiibiwa na zimekuwa zikiibiwa sana kama mifereji, meters pia. Ni hĩndĩ ndĩramonire ndĩramaka ndĩrarigwo atĩrĩrĩ na maĩ nĩ ndĩhaga-rĩ nĩkĩgwathi na mbere. Ũnona tũraria marahingũra mita maraiga mita ĩno-rĩ nĩ ĩracokio na thutha na niĩ mwenyewe hakwa ni ndingĩhota gũcokia tondu harĩa igĩtwo-rĩ igĩtwo na haha rungu nĩ. Thenge Beru, obithaa munene wa ũramati wa maĩ kambuni-inĩ ĩno augĩte nĩ mambĩkĩte mũngũrũrio munene wa gwethana na arĩa othe makoretwo magathĩkĩte maĩ na njĩra cia ngungo kũmũrĩka mita cia maĩ iria ikoretwo ithogetwo na gũtigĩrĩra ekwĩrwo acio othe nĩ maikio ngono. Tumekuwa na operation ya kufuata wale watu wanaiba maji
katika eneo hili la Thika, na leo tumekuja hapa Jua Kali kufuatilia account moja yenye ilikuwa na reversing readings, na hizo reversing readings ni mojawapo wa zile zinafanya to lose maji, na hiyo loss ya maji inaitwa non-revenue water. So tumekuja hapa asubuhi leo kwa hii water kiosk yenye iko ndani ya Jua Kali, na tumegundua kwamba hawa watu wanatoanisha mita, wanakata mita alafu wana reverse kikaribia wakati wa kusoma wanaachana nayo. So sisi kwa records zetu tunaona ni kama mtu anaendelea consume bado, na tumempata akiwa amekata hii mita, na tumegundua kabisa indeed amekuwa akitoanisha hii mita na ana reverse. Faini kana ndoco ciegemaine na mawatho ma mai ikoragwo ikiguciriria iherithia iritu ria watho, muingi ukiurio kuhura riboti ya mundu wothe ungikorwo ayite mai guku ekwirwo acio aria maraikirio ngono ari ni muthuri na mutumia megukorwo magikinywo igoti-ini kiroko kio muthi na maraikirio ngono itura-ini ria Jua Kali Thika. The penalty is 100,000. Rose Mwangi, Kameme, Kayuka Muingi Thika. Kenya mathiete na mbere kwendekithia kumurikwo weru kwa magoti bururi-ini na maheanite mawoni maya kamiti-ini imwe ira iracerete mwena wa Meru ta uria turamenyithio ni mwandiki witu Wanjiku wa Gacuga. Kuongererwo kwa magoti maundu-ini na indo-ini itiganite ni murigo urituheire a Kenya na njira nene. Ino ni mĩario ya aria meyumiritie giikaro-ini ya kamiti iria ithugunditwo ni Senator wa Busia Okiya Omtata ya kuoya mawoni megie utongoria wa thirikari iria iri wathanini. Watu wanaingia Kenya, whereas anataka sisi kama vijana tuende tukafanya kazi nje. Hiyo ni kitu ingine mbaya sana na haifai kuwa inaendelea saa hii. Tuliona one of the billionaires alipatiwa a land in Kenya which he is not supposed to be taxed, but as Kenyans tunataksiwa each and every day. Now and then hadi bread unataksiwa. Inatuumiza sisi kama marginalized groups. Tumesema atupigi tena kura ya pesa. Detwerie kidiritwo ni Mary Kathomi, muikariri giti wa kamiti iyo hamwe na muruna we Duncan Onyango. Tukizungumza na wananchi mambo ya taxation, hata hapa Meru mambo ya ushuru imetokea, na the same pia ilitokea hata kule Kajiado na kaunti zingine, wananchi wakisema ushuru umeenda juu sana. Wangependa serikali kama serikali ambazo zitakuja ama yeyote ambaye anataka kuwa kiongozi azingatie mambo ya ushuru ambazo wanalipishwa pale ni nyingi zaidi. Wafanyabiashara wadogo biashara wale tumewasikiza zile ushuru ambazo wanalipishwa pale, biashara nyingi saa hizi za SMEs haziwezi sustain ile tax. Nataka angalau tunaokota hii maoni ya Okiya Omtata, tunataka hata kabla hii miaka 2 ishe serikali isikize kilio. Na riu aikari Meru magititerithia na kuga gukinyeria hau o mari na fatana atongoria aria marathingata mabataro ma muingi. At least if you love a person who is ready, prepared and willing to work for Kenya, to work to change all these fortunes of the country, I believe that will be extremely okay. Tupigie mtu kura kwa sera zake. Haduini ya Kameme FM kuma Meru, jitagwo Wanjiku wa Gacuga. Ripoti ya Wanjiku wa Gacuga niyo yatutirihira mohoro maitu ma thaa thita. Mohoro mangĩ nĩ megũkinyĩra wona ciehanda thaa 7. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjiku. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Muingi nĩ wongereirwo ũgakinderwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, camoka, kwĩgangara, homoka, otabarĩra nĩ nyongere hinya maita mana makĩria. Arahoka na Tonyo wa Buglemen na Mũthee Game thinacara nginya thaa 4. Karĩke kĩngĩ twĩko tũgĩka. Ũraigua we mũramba ũrutĩte ũũ. Camoka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wakaci mwana nekomoza Kwĩgangara na Faye Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua ndani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 utuku. Kameme Kayuka Muingi. Boost ya mwago leo ni 4 times stronger.
kabisa nitwacokereria guku mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi twina Dr. Chris Wambui kuma Health Link. Dr. Chris Wambui ni mutaramu wa ciĩgiĩ mĩrimũ yothe ĩrĩa ikiumanaga na njĩra ya irio, na muthenya wa umuthi ni muthenya mwega muthikĩrĩria. Mambura maya ni ma wendo, kiumia gĩkĩ nĩ kĩa wendo gĩkinya muthenya wa Friday, o mũndũ agethana na irio iria cimukenagia. Tuge mwendo waku muthie handu outing mukene hamwe, na no wega tukorwo turi utheri-ini na uhoro uri ungikiumana na mirire mĩũru kana maundu maria makiumanaga na mĩrimũ ya nda. Ukajita mzima muthoni wa Wainaina. Yes, na nigetho Chef Gathemba the tea master. Tugucokeria ngatho muthikĩrĩria ni gucagura Kameme Kayuka Muingi 20014 nenda-ini ciothe haria Kameme FM official, TikTok, YouTube, IG, haria mutambo-ini wa X, Samigunya wa Sam's Spa, haria mwena wa Thĩndĩgua Kiambu, gatwĩra mitambo-ini muno. Sami wa Samtech ndio ratagetura mutambo, Sami wa Karura ka Munyaka, Gacomi Fudi wa TV kia Bogoma store yothe kuria muciĩ no Kameme, Thegio Jeremia Kituto Vundi, Njuguna na Waru Thuri kwerwo atia Nyairobi, Wainaina wa Njorogeio Kierogeithi, uyu ni Ndere na gakiuga ni Ndere wa kuria ADC. Asante sana Ruse Kafuri Gikombe, yes, urauga no wira. Thank you kwa mwana wa Gikomba. Kefa Kinyuzi Nyaivasha kwerwo atia wa maitu, ukauga ugeithĩrio andu othe arĩa me wabici ya St John Kit ni Kinungi, umendete muno. Gro wa thika yukirugeithi kushwa tuvune, Muheshi Thogori ni ndakuona wa Shiro Bismarck Clothing, Jegawa nyina wa Mukuha, Muini Gĩbogode Methio kuria wa Karera Snacks na John Magi rirategetura mutambo. Na thegio muno Sami wa Samtech urajira hena kahiko rire Dithemba. Joseph Maina kuma Barnabas Muguga akuhina Hashifu kiana miaka 13, mundu agikorwo akonete no wega ahure na Beno gukuhe muthikĩrĩria. Mamu wao etagwo Ani Waithira na karathomagira Mirugi Karaoke Primary. Thegio Sami wa Samtech ukiona kahita gaka muthikĩrĩria no wega. Ceceni ya borithi iria ihakuhi nawe gatwaragwo hau, namba ya thimu 07 999 94843 07 999 94843. Yes, na wage muno ni Joan Kuria wa Green Camel Solar, anasema salimia mzima sana. Na mudogo wetu Brian wa Karijeni Water zekura Naivasha, kifo wa Dami zekura Gikoba, mudogo wetu Mushono Father Hen, Mr. Petkins zekura Nanyukie, Kanywa Victory hara Naivasha, Jenny Jora Nyabua Mpesa ekoria kwa mai hara kwa maji stage 1-3. Asalimike sana. Na mudogo wetu Jora Mwage Koba kondani na kuma kuria kwa Wakaruse Fish Palace ni werwo ugire thamaki ciaku igiri. Yes, na wageithio ni mundu gwitwo murefu wa Step by Step Garage, na mundu gwitwo Steven Njogu na aragwitira igongona riake ugathie haria Choma Zone 14th on Friday ukegekwo ni nguthi cia comedy mena mundu gwitwo Kang'aro Mechanic kuria Umoja One. Asante Ishaiguhe ni Dr. Chris Wambui. Wana ikuru yatweka city andu mara invest magathera makiriu ukotwekio mo wa investors na Kuru City tondo username investment ni maragwitira brought thini wa Nakuru Opal Estate brought prime muno chiode kamera ko ere tuku mana Kuru City na mita igana rimwe o mara mini ya guthierukai brought ya 8 acre urenderio na thogora wa gutumura wa 550 cash na taito kanengerwo hau kwina mai thitima na perimeter fence wiheke wigwatira broti na 550. Site visit ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ni free. Ko book site visit andika kiugo mugoda utume kore 20321 kana hore 0725 000 222. Tupande kugerera the Young People in Agriculture Award manyitanire na Mastercard Foundation ni marakugwira mbeu njithi hamwe na arutwo arĩa methinyi wa biacara ya urimi na makagarurira urimi kugerera innovation na technology njeru. Kumenya maingĩ megiĩ the Young People in Agriculture Award by Tupande ikara mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi. Deakin College of Beauty and Hospitality magikũngũĩra mĩaka 10 ya kwĩhokwo nĩ aciari. Gatano gaka ka mweri 14 nĩ makarugũria campus Jero Limuru Town kũng'ethera Cooperative Bank.
ukawiyandikithie muthenya uyu wigwatire 50% sponsorship na oho wigwatire Samsung smartphone free ni undu wa maundu ma research. Igongona riri ni rikamemerekio imwe kwa imwe ni team Shanjamuka kuhitukira Kameme Action Station ni gatano gaka mweri 14 tukiruguria Deakin College Limuru Campus. No maririe kuhitukira 0720 160 640. Kayo Kamboige Kameme FM Nekolaito Kameme FM Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kameme FM Shefado na marake niyo ni regitari au hathimidi Dagitari Chris Wambui andu meitikire andu meitikire kahora nduta mucemi wa mau mundu eitikire oguo hana kahora tu kahora Alex wa Infinite kahora mundu atiga mahenya ngahota kugeithia ngari Samhong kuma kule Kinamba Naivasha. Thegio Father Paul Njoroge anayokajira imitambo-ini muno jeshi ya nduthi wahetukira haria Ndondo Mondoro na Kamburu waigua mekirite o Kameme kayuka muingi. Ndagitari hena andu ingi muno maroria namba yaku ya thimu ndiu kana gutuhe haha kana tukirikiriria tondu no igua already njugire mwatangatha ngari ndikwenda mundu ahatukio. Namba yakwa ni 0721 500 900 0721 500 900. Yes. Mundu tana menyita wega waguthukira karamu handu 07 21 0721 500 900. Yes. 0721 500 900. Na hidio mundu ungikenda gukuona gukako ni tukoragwo mwena wa Naikuru, Naivasha, Kenonya, twina branch njeru actually mwena wa Nyahururu na tugikoragwo mwena Nairobi na nitukiri branch ingi mwena wa Gitengera, so we are all over Kenya. Okay. Yes. Ndagitari nitucokererie haria ha mirimu iria kana mathina maria makiumanaga na irio ciaga guthika wega ni ukugite uhoro wa bloating tuma haria ha kuibada riria ndaibari hau niho tugaga andu ingi ni makoru hau niho tuga andu ingi makoru na mathina maingi piu na ha ni haria mundu ugaga atwarirwo nda yario ni mutwe mundu aturagwo ni mutwe niki ka mundu ariagwo ni kiongo niki riria gasi yako nyingi ndari pressure ni tindika githuri capacity kana riera riria riraingira mwiri ri rigakorwo nini uguo ni mundu ni akona migraine kakurio ni mutwe na akagia kindu gitagwo brain fog kana kuigwa mutwe muritu. Uguo riria mundu akona thina ucio ri ni develop thina ungi wa kunogerera mostly ukaigwa mundu ucio na anogerera na complain ya kuhuma no athia thimu ndai na respiratory kada na thina wa breathing system respiratory system yake ni njega biu. Uguo gakora atiriri mundu ni ukona complain nyingi gasi o rio nyingi ri au niho gukora mundu ni develop thina wa gukorwo pressure nyingi kaigwa ni aturwo ni baru na ni araigua mugongo ukimutura still iyo yukanagia na pressure nyingi yake ya gasi na ingi turugatiriri ni wega ugakorwo ugitangikirwo no ugakorwo wina time njega na njugaga ati mathina ma indigestion ungiaga time njega ya gutariria ndagitari no ko githondeko mirimu mingi muno hatari tondu mostly andu ku mundu gukorwo agitengerera ki dalili uguo ni gukora atiriri bloating ni one factor nega kwengerehe maundu macio mangĩ thina ucio ngiri ni thina riria bloating ingiko nyingi ri mundu ni akagwo angikoina igicoka itukane na acidity kana gasi itukane na acidity hau niho mundu agiaga ka develop heartburn na heartburn yo ni kurungurirwo kuria ri ugakona kindu kirako reflux kana gasi kabata na hau niho gukora mundu ni agia kindu gitagwo sore throat kana ukaigwa mundu ni arahaya muno na agakona kindu ayua akihatite mumero no athia ruru ri akeyonda na thina na ni gukora agine mambia gukorwo mahite iromo ndio ukaigwa mundu agikwa uyu nyanywa makari na taringi ni ukuigwa mundu ucio na ndari ahutia njohi kana the second generation ndari akorwa akinywa no ni ukuona iromo ciake ni ciambite gutunihirira so that is an effect ya indigestion. Uguo ni wega riria mundu arakorwo agikorwo na thina ma motheri
ndagathi kugura antacid tondu you are not solving an issue but you are coming an issue na hani tugire ati ti wega gukoragwo ati we mundu wa gukorwo ukiandastandana na murimu aca thie urugo rigitwo uhone na the reason why andu ingi mugaga mathina maya ma gasi ni maturite namo tauri ndona andu makiuga ndurite na thina uyu ni ndurite nyuaga gutire hindi itakoragwo na ngithi nyamba kurora bagi yakwa kana ina to antacid niguo ndigakete ndigakongia ngaika nigona limitation kana kindu gitagwo intolerance ya irio ati mundu he irio iria tangiria ndukarege so the reason what happens riria imbalance of the microbiome kana thina twitaga dysbiosis imbalance of microbiome cia kuri singikosta igana ne ire irio ciaku ni cause intolerance na hani ho koraga andu mena difference challenges ya irio ukaigwa he mundu wena complain ya ndariaga nyama heuge ndariaga cabbage heuge ndariaga greens heuge ndariaga starch ugo gakora challenge yo yokaga niki tondu wa imbalance of microbiome ugo gikona microbiome nyingi ciaku iria citaigananire no ugo gukorwo na wide range ya irio nyingi citarekate utari na tolerance ya irio nyingi ugo gukora atiriri iyo ni complication yebwe iyo engere riria mundu ena gas nyingi ni akwa gipasi gas maita maingi uguo gakora riria gas gakora igikorwo itukanite na acidity hau ni hori complication igiyukagira ya irritation ka kurako na guku thutha na riria irritation yoka ni riria gas nyingi ni kosaga kindu gitagwo mucosal membrane erosion kana kimira gikambia kuma na nijiraga andu kana nijiraga mundu wothe riria wambia kuona no wambia kuthie kioro kina kimira tiga kwa kaundu kau geka huthu muno niki tondu ruwe nda yaku ni ambia gukorwo irritated lu despite gukorwo na thina wa indigestion ucio turauga horo wa kuibanda kuhuhita gukorwo gipasi gas muno guthi kioro kina kimira hau ruho niho wambagia ku develop thina twitaga gastritis kana kuroru handa na ucio niguo ungi munene na ni tugukorwo tukiunderstand ati gastritis niki yukaga niki na mundu mariku mangimicungiriria tondu njiraga murwaru utangimenya niki kirehire murimu waku ugutura na murimu ona ungikorwo no get treatment the cause itangiko identified niguo ukorwo kimithema ri mathina muno makoro magikatia magicokera so let people understand mathina ma indigestion ri ni makoragwo magithondekwo na ni makorwo makihonwo so one thing ni kwamba ku understand ati indigestion ndungithondekwo ni undu wa kunywa antacid wow ni tweherere uhoro wa irio kwaga gugithika na ndiwe kana mundu we hau urakiuria macio nimo mathina maria marakiumana namo na andu aingi mathia makaguthukira taringi antacid icio wauga no urauga wega ni uthio thondekwo o tene yes alafu menye ungiaguthondekwo thina wa indigestion kwa guthika kwa irio no kurehere mathina maingi muno taru one no kurehe thina twitaga hiatus hernia Duka no roigo he mundu gitanda giake gikorago almost elevated takurugama akoma arugamite he muscle twita splinter muscles iria ziko cinyitithanetie nda yaku na tube yaku ya irio the esophagus igiko splinter muscles icio na ana ndore makona huthira ya gukorwo makiikia ciara kana niguo matahike ni njira mundu ucio koyo gwati munene tondu muscles icio ciaku cithondeketwo undu ciagirirwo gukosi reverse irio ciaku uguo ngikonwe taru na ru andu ajo no maguke njuria tondu this is a most character andu ingi makauga ni ndeigua uncomfortable ni ngenyua ni njikaga ati so tukaga atiriri riria wako wina hangover one symptoms ikogwo atiriri your body is dehydrated uguo ri handu wa gwika kuikia ciara kanua ri wagirwo gukorwo kinywa mai maingi no korwo kiongera kindu giothe kingikuhe energy na riu haha ni tugaga ati cautions muthuri wothe ndagirwo gukorwo akinywa energy drink makeria tondu ni ciguithagia mandaco make uguo ri tutinakiuga mwiri waku ni urabatara energy ugatengerera energy because if is not regulated kana ugakorwo ki overdose ni ugukorwo ki affect ki intake ya energy hinya energy kana mwiri ni waku tumariri hiatus hernia no ri itumaga mundu agakorwo na gatagati githuri-ini ha gatagatiri agakorwo na ruo ruingi muno na agakorwo ati ainamirira acid irio iria ciendari ni cirambata kana cikauma akomari ni araigwa kanua gake gekarurumata na agakorwo ena complication njugaga atiri hiatus hernia ri ingithie ko operation ri no thondekwo na ihone no ni cokaga
no ndicokaga tondu ndina rigitwo wega icokaga tondu kihumo kiayo ri kana thina wayo ri urarehwo ni indigestion. Thina ucio ngiukanagia na indigestion ri ni thina twitaga IBS, irritating bowel syndrome. Na amustri ni uiguaga andu aria mena thina wa IBS makiuga ni nderirwo thina wakwa ndungihonwo riu no manyenjire. IBS ni honagwo one tugire cause ingikorwo ni thina wa indigestion no nginya tuthondeke indigestion ino niguo thi uthondekwo IBS. IBS nayo ri irehaga kindu gitagwo delay in passing stool kana gucererwo guthi kioro. Thina twitaga gastroparasite na thina wa gucererwo ni muscle ciaku cia gukorwo cigipush kana cigakorwo ci reluctant ya citirahota gupush kioro wega. Riria kioro kiu kiaga gukorwo cigipush wega ri kingicererwo gigaika colony-ini yaku ri na colony yaku iko itena kimira kana kimira giaku giko kierutendi ri ni ukoragwo na thina wa gukorwo kioro giaku gigakorwo constipated gikiumu ona ukiriaga irio cina fiber ukiriaga a lot of grains na ugakoraga kioro kiria ri gikiumu ri kirauma kina layers ugakora ya mbere ni nyumu piu ya keri ni nyumu hanini na ya gatatu ni huthu ugasiria ati taringi ni undu uraceirwo ni guthi kioro no ugathie wathi ringi ri still ri ugakora kioro kiu kina layers. Na thina wa IBS ri disadvantage na gugikorwo utakororwo na tugire niguo uke wega ri no nginya tuthondeke indigestion na guorehaga thina wa hemorrhoids. Na nikio tugire kuri andu thaici me operatitwo kana mathinjitwo hemorrhoid makiria maita meri kana matatu na matano cigicokaga citicokaga tondu operation yu ndine kwega cicokaga tondu cause kiambiriria gia thina ucio gitinekatia gitinatangikirwo. Uguo ni wega tugakorwo tugitangikira from the cause kana source ya mathina maya niguo makorwo magioka wega. Uguo mo nimo mari complication iria cukanagia na mathina ma indigestion. Uguo ni wega andu magakoragwo makiunderstand thina wa indigestion in that ago ati no ture naguo ukugiaga no ni thina ungithondekwo no rigitwo in less than 1 month no kokenina. Ndaguo ndingi ni mamaka tugiuga tujira mundu in less than 1 month akamaka niki tondu mutarige mundu ucio na thina ucio for more than 10 years 15 years akarigwa atiriri kai we ni mira kwiri kwino gwika. Yes, so uguo ndugakona wasiwasi. That is why niguo twakikisha ati ni turakugaitira na ugakorwo na freedom ya kuria irio ciothe. Tuga hindi yothe ugithondekwo wagirwo gukorwo keho freedom ya kuria irio ciothe. Haya, ndagitari ni wakiaria uhoro wa mathina macio na wakiuga Health Link ni mugithondekaga kaimana kunina maundu maya tugwika atia maria marakiumana na irio ici kwaga guthika. One no nginya uthondekwo how ti ku manage no nginya utheo dawa cia one no nginya tukorwo tukimenya atiriri in between gas parasite yeast na kana bacteria niki giki kana niki kinyihite na kuria ngiru magikora na complication na ruo hano tugukorwo ruo andu magukoma magitafautisha riri thina wa gastritis na thina wa indigestion tondu ruo no iko challenge ria nene muno tondu ru mundu akore na gasi akauge na gastritis no ni tuguko tugitafautisha na tuko tukiunderstand niguo we hau uko gitaukwo na no kona yeri uguo tikuga ati murimu no nginya ukorwo ni umwe. You can also have the both. Ica ikuheto kimurika gastritis no horo wigie ni ulcers. Yes. Turoda twada ni turi andu ingi maugaga ni turoda twada. Yes. Ni gututhereria andu maugaga he mundu wina karoda kadaga stress na weru uratwira ona turoda twada no tumane na mathina maya ma haria mbere irio kwaga guthika wega. Ukugwa kameme kayo muingi gikorwo wina kiurio giothe gwe Dr. Chris Wamboi wa Health Link ni haria 20014 ne daini ciothe Kameme FM official haria mutaboini wa TikTok, YouTube, Facebook, IG ona haria mutaboini wa X. Thengio ni kuhurira reke ngumererie riria ngai haku gukwambataria revuenge maundu mahanaga ta maharagana aratabaga gutiganiria andu magagucambia ugatigwo o uguo wi wika na hindi yo niguo nake ngai okaga akegocithia agagutwara revuenge. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial star 860 388 hash. Phyllis Mbuthia uriokoineire ni ujikite wega ndimukenu ni arakwihoya umunyitirire utungata-ini wake. Kumenya uria ungimunyitirira ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Kuma Makinon haroroka nginya Jomvu Miritini erekera Changamwe
hugura nyali netwahuruka mtwapa wa papa woko maroiga kameme kayo kamuigi utamu ni wa kipekee ne gatho ne gwikindira ka mutabo-ini wa kameme kayo kamuigi. Anko, sasa. Poa sana Stacy. Weko. Woi, niye gorire ndakora we mteja e. Thietare muru nere ndi ha kwambira. Twadiga na ndiwe niko turathie. Oi, baru gwika ta kireke njiki oguo e. Kendo game ha kwambira i. Kejuka matatu. Wasuka matatu duma na ngari. Ndirere gatina ruruma. Tugeke atiriri. Gani thiagere muru nikwethera mukuruku. Runa no atuma njuke ngari arabu. Muikari wa Limuru na matura maria marigicĩirie gatano gaka twina date nawe ukoshimania na team Shanjamuka oroho okudio rwĩmbo nĩ Samido Ben Githai na Gigi nĩ gatano gaka mweri 14 tukiruguria Deakin College Limuru campus kameme kayo kamuigi tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Mũrũri 92.3 FM kayo kamuigi kameme kayo kamuigi kameme kayo kamuigi gĩtete kĩa wega ya gwithurira ndire githeganywa gatho ni undu wa gutucagura na gutitwa ceceni number 1 makiria ma miaka 20 ya umemerekia mzima na chef Gathemba tugicajamuka Dr. Chris Wamboi wauga haha mundu ni agia na thina wa irio kwaga guthika wega wakiuga mathina maria makiumanaga hau horo wa kuibada horo wa hania na mangi maingi woka ni guthondekwo wauga riu mundu atathondeketwo kumenyeke kana ni gastritis kana ni ulcers mundu enacio. Yes, na no ikoni both kana cieri. Thank you muno once more again. Tuko tukienda study atiriri. Andu aingi ni makomage confuse thina wa kwa guthika kwa irio na thina twitaga gastritis ya. Gastritis tugani riri kuroruha kwanda. Ndaya kuingira oruha niki ndaya kuingira oruha riria riothe wakona intake kana kindu giothe wakorogika gikongerera concentration ya the chloride acid ire thondeka ne rwari ugo rwaku ingikorwo ni irarura makiria ri na guti kindu gya ku digest ri how no gie thina wa gastritis ya na riu haha niho andu magiro ku understand atiriri H pylori no irehe gastritis na tugire nayo intake ya treatment ya H pylori kana guthondekwo H pylori ndairi urakorwo ukihuthira kitri na no ikurehere thina wa indigestion ungigikorwo ni urakorwo ukihuthira for long kana niko resistance for long time ugo niko gati ungikoni urahuthira kit ya H pylori no gakorwo kikeria makeria memwe kana igiri high chances no ko kigia thina wa indigestion kagwa guthika kwa irio wega na nicio ni guthina twete dyspepsia no ungikona thina wa H pylori kana bacteria ya H pylori nayo ri ni koragwo erode kana ni koragwo ikiria kimira giaku the mucosal membrane na hariria kurekeria ri hau niho gukora atiriri andu ingi mena thina H pylori ri mathiaga na dalili cia gastritis kwi ndagitari no mathimwo ri mamba guthimirwo H pylori ugo ni kuga atia mathimiro H pylori ri ni kuoneka ugo ndagitari akamwira ruwe wina H pylori thiunywe dawa no riria aranywa dawa ici ri thina uria gastritis ri ndureka atia ndurarigitwo ugo ni kuga atiriri no urathi kwihiriria ukaigwa mundu akwa ni ndirarikiri H pylori kit na ndinaigwa change no ni ndirongereirwo ingi na ndirarikia na ndinaigwa change no ndathimwo ri ndiri na dalili ndiri na H pylori no dalili ciakwa citinathira ciothe na hani utugire ati dalili cia H pylori na ni hega mundu agakwa kinyita ha niguo ungikoo kigwa dalili ta ici ri uthi uthimirwo tene niguo thondekwo ungikoo na kindu gitagwo bloating kuibada ungikoni uraigwa no cia kuigwa gutahika no ungikoni uraigwa mwiri wina fatigue kunogerera gutariho ukaigwa mwiri munogereru icio riu ni dalili cia
H pylori niguo rĩrĩa mũndũ ambia kũigua dalili icio rĩ athi thibitarĩ tene niguo thondekwo thĩna ũcio ũtaneka atĩa ũtanehĩrĩria no rĩu rĩ andũ aingĩ matithiaga nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio andũ aingĩ magũthirĩria maigua ndake nĩ ambia kũmũkunya rũcio nĩ dalili tofauti no tũndĩrenda andũ mambe ma understand atĩrĩ niguo tũkinya kwĩ dalili rĩ cause ĩngĩ cause mũndũ akona thĩna wa gastritis kana ulcers rĩ nĩgũkorwo ũkĩnyua pain killer kwa ihinda iraha uguo nĩ wega mũndũ akorwo watch treatment yake no bacĩrĩri wega na haha niho tugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngathi thibitarĩ ũkorwo na management ya saving na wĩcirie nĩ ũga save that is only the place you will never save tondũ ũngĩkorwo na proper treatment rĩ nĩ kuga thĩna ũcio nĩ ũkaneneha na no ũkahũthĩra mbeca nyingĩ gũkĩra rĩrĩa ũngĩrakorirwo na proper treatment ũguo ũngĩkorwo nĩ ũrahũthĩra pain killer nĩ ũndũ wa thĩna kana nĩ ũndũ wa gũkoragwo wĩna headache ũtaramenya kũrĩa rauma kana gũkoragwo ũgĩturwo nĩ joint umenye nĩ ũrereherera hatĩka-inĩ ĩngĩ ya gũkorwo ũkĩgĩa thĩna wa gastritis kana ulcers thĩna ũcio ũngĩ rĩ nĩ andũ arĩa makoragwo magĩchiu kana rĩu gũtanuka na haha nĩho tuga either chewing gum kana nĩmĩra kana kĩndũ gĩothe ũrachiu ũgakorwo ũkĩmeria mata rĩrĩa wakorwo ũkĩmeria mata rĩ ngai yaku rĩrĩa yahingũka rĩ no nginya mwĩrĩ waku ũgerie gũthambia kĩrĩndũ gĩothe waingĩria nda yaku nĩguo gĩtigakorwo na contamination kana germs cio ciothe ũguo acid ĩrĩa rĩ ĩgakorwo gũtirĩ ũndũ yeka ũguo rĩ mata maku makorwo me concentrated na chloride acid nyingĩ ũguo ĩkambia gũcina nda yaku na hau nĩho kũigua atĩrĩrĩ mũndũ akiuga atĩ nĩ ndĩraigua nda yaku ĩgĩkatĩ ĩkĩraka kana ingĩciria mũno meria mata rĩ nĩ njiguaga kana ingĩciria mũno rĩ mũndũ angĩciria mũno rĩ nĩ akorwo na mata maingĩ tondũ excretion ya glands nĩ yambagia gũthondeka mata ũguo mũndũ nĩ kagĩka katĩ akemeragia mata ũguo ndĩho ngwendaga mũndũ understand atĩrĩ thĩna wa meciria kana gwĩciria mũno no ũrehe thĩna wa gastritis na ũhoro wa kũmeria mata no ũngĩkorwo nĩ ũreciria na ndũrameria mata high chances no ũkorwo to nginya ũkĩkĩ thĩna wa ulcers kana gastritis tuma hau rĩ kuri andũ angĩ makoragwo magĩrĩa irio spice mũno kana rĩrĩa mũndũ akorwo na irio spice rĩ angĩgĩa thĩna wa indigestion rĩ acoke acidity rĩ korwo nĩyo yakorwo intolerance kana nĩ ararĩa protein nyingĩ rĩ chloride acid ĩrĩa no icine nda yake na nda rĩrĩa yacinwo rĩ ĩkaerute the mucosal membrane kĩmira kĩrĩa rĩ gĩgatũma mũndũ ambie gwĩka atĩa kũrarakwo then the other one nĩ ũnyui wa njohi na haha nĩho tugaga atĩ ũngĩaga kũnyua njohi na moderation wĩ hatĩka-inĩ nene ya gũkorwo ũkĩdevelop thĩna wa kwaga gũthĩka kwa irio na still thĩna wa gastritis ndauga ũguo nĩkĩ nĩ wega mũndũ agakorwo agĩtaũkwo rĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩmũrehera mathĩna maya ma gũkorwo gastritis ka kũroruha nda rĩu nĩ tũkĩrore atĩ gastritis ĩno rĩ mũndũ angĩmenya atĩa enayo kana mũndũ angĩtaũkwo atĩa mathĩna ma mĩoho icio nĩ kana tutikuga icio ciuma tarĩ dalili cia H pylori iria watarĩria na ũtiganu rĩu wa gastritis na ulcers haya nĩ tuthi ũrĩa rĩu tũgũteithĩka mathĩna maya tũkũmeherera atĩa tũtanathiĩ ciũria cia mũthikĩrĩria harĩa 20014 one twambe taũkwo atĩ gastritis rĩ tugaga nĩ kũroruha kwa nda na rĩrĩa nda yaku yaroruha rĩ haha nĩho tugwĩrire wagĩrĩirwo gũkorwo na cautions before nda yaku ĩroruhĩte rĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩa mbere rĩ nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo the mucosal membrane erosion kĩmira gĩaku kĩambagia kuma ũguo ũngĩgakora kĩoro gĩaku nĩ kĩambia kũgĩa kĩmira nĩ kĩambia kuona kĩoro gĩaku takĩna blackish kana nĩ kĩrairĩrĩra ũguo kana nĩ ũrona tũ spot twa thakame rĩu nĩ wambia gũkorwo na thĩna wa gastritis kana kũroruha kwa nda na tuga gastritis nĩ tofauti tondũ no ũkorwo na difference part tondũ no ũkorwo na esophagus gastritis ũguo stomach gastritis duodenum gastritis ũguo nĩ tofauti kũringana nĩ ha yacina ũguo nĩ wega ũgakorwo ũgĩtaũkwo na nĩkĩo ũkoraga thĩna ũcio rĩrĩa wĩho no ũkorwo ũkĩdevelop maũndũ macio mothe so for that reason nĩ wega ũgakorwo ũkĩmenya wĩna ulcers rĩ ũkoragwo ũgĩturwo nĩ nda wĩna gastritis rĩ ũkoragwo ũkĩrarakwo nĩ nda ũguo nĩ harĩ tofauti ũguo rĩrĩa one is more intense rĩrĩa wĩna gastritis na wĩna ulcers rĩ still no ũkoragwo wĩna kĩndũ gĩtagwo headache kũrĩo nĩ mũtwe
Uriagwo nĩ mũtwe nĩkĩ tondu riria wagĩa thĩna ũcio ri mwĩrĩ waku nĩ ũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo toxin kana gĩko kĩingĩ na hau nĩho mũndũ ambagia kũrĩo nĩ mũtwe so ũguo nĩ wega mũndũ aka understand ũguo secondary mũndũ nĩ develop kĩndũ gĩtagwo fatigue kũnogerera tondu thakame yaku rĩrĩa gĩko gĩkĩingĩ ri nĩ ciragaga kana nĩ thiaga kahora ciragĩte kahora ũguo ndĩrakorwo contain kana ĩgĩkua hemoglobin ciaku citakorwo cigĩkua oxygen ya kũigana ũguo ũgakorwo ũtarĩ na oxygen ya kũigana ũguo no ũkorwo still ukihoma na still ukorwo ukinogerera then the other one no ukorwo wina thina wa anemia kana kunyihirwo ni thakame na handu na hani haria riri mundu angĩkorwo na thina wa gastritis na riria angĩkorwo na thina wa hemorrhoid ni growth iria cikoragwo na hathutha ũguo riria hemorrhoid iria cira bleed ri kana nda yaku ni ra bleed ri no ukorwo ra bleed maita maingĩ ũguo ũgakorwo thakame yaku ni gwĩka atĩa ni gũthiĩ thĩ HB yaku ĩngĩthiĩ thĩ hau niho kũigua still no kwambia kuona mũndũ akiuga nĩ ndĩthĩ na ulcers na amenyaga rĩrĩa ndambia kũigua maitho makwa ndirona wega ndĩrona marundurundu kana ndĩraigua mwĩrĩ wakwa wĩ weak ndirĩ strong then the other one nĩ rĩrĩa mũndũ angĩkorwo na thĩna ũcio rĩ nĩ akoragwo akĩambia gũthi na kĩoro kĩranunga ũru agathi na kĩoro agakora mũndũ ũcio kĩoro gĩake gĩ sticky nĩ ũndũ wa kĩmira kĩrĩ ũguo ona athi handũ agakora kĩoro kĩrĩa kĩna kĩmira ũguo nĩ sticky ũguo nĩ dalili mostly cia mathĩna ma ulcers na nĩ wega andũ mahakikisha atĩ nĩ cirathondekwo na cikarigitwo nĩguo mũndũ akorwo akĩka akĩbacĩrĩra. Ndona ciũria nyingĩ mũno na hena andũ marakĩũria kana mathĩna maya no harĩ andũ agima kana ciana tondu he mũndũ haha ũrauga ena mwana wa mĩeri 5 na kĩrĩ na mwana ũyũ akĩrĩ na thĩna wa gũthiĩ kĩoro na nĩ araikara nginyagia kiumia kĩmwe arerirwo nĩ nomo no hihi thĩna ũyũ kĩhumo nĩ kwaga gũthĩka kwa irio. One tugaga thĩna wa IBS tondu ũcio nĩ thĩna wa IBS gũcererwo nĩ gũthi kĩoro kĩũmũ kana gũthi kĩoro kĩna diarrhea kana kĩoro kĩhũthũ. One tugaga no ikorwo main factor kana cause ĩrĩa nene nĩ thĩna wa indigestion kwa gũthĩka kwa irio. Yes. Hena kĩũria kĩngĩ niĩ ndarĩa irio nda yakwa no kũimba ĩimbaga ndathiĩ kĩoro ũkaigua tu no rĩera ndĩraruta no ĩkanegena mũno thĩna ũyũ ũrĩ oha. Still ucio nĩ thĩna wa indigestion na nikio tugire atiriri the main cause ya andũ aingĩ na challenge ĩrĩa nene mũno na nikio matakoragwo recovery kana kũhona kwao gwĩ slow tondu marakorwo magĩrora thĩna wa gasi no matinamenya gasi ĩno ĩrarehwo nĩ ũndũ wa irio kwa gũthĩka wega ũguo no nginya system ya digestion ĩkorwo njega nĩguo mathĩna maya makorwo magĩthira. Yes. Nĩ tũgũcokereria na ciũria ingĩ nyingĩ mũthikĩrĩria wa Kameme Kayo ka mũingĩ na we ũkugĩte nĩkĩ gĩtũmaga nda yaku hihi ĩkaneneha na mũndũ arĩa ningĩ gakorwo ĩrĩ nene wĩ kũrĩa Kariobangi ngwĩciria nĩ thĩna ũrĩa ũkugĩte wa mbere wa bloating. Yes. Ũrĩa ũkiumanaga na irio kwaga gũthĩka wega. Kana ndiretua ndagĩtarĩ. Eliza na mwega amuthikiri mwega muno na gwĩciria nĩ wega ũguo mũndũ gũkorwo akĩoya notes tondu that is the importance ya gũkaha mũndũ agakorwo agĩtaũkwo rĩrĩ tofauti ya mĩrimũ ĩno tondu ũrakora kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũndũ andũ maragio nĩkĩo nĩ kĩndũ maina nĩ kĩndũ kĩnini no tondu mũndũ ndanaheo treatment ta ujuga ona ũngĩkorwo na ndawa njega atĩa na ndũnakorwo ũkĩmenya thĩna wa mũrwaru ũcio ndangĩhona. Ugo no riguaga ngoro yaku hinyĩrĩkĩte tondu riuga ndirakĩmuheire my best medication kana drugs no mũrwaru ũcio ri ũngĩkorwo ndũnataũkwo thĩna wake ri still no agũkorwo na challenge. Nĩtũgũcokereria ica ikuhĩ mũthikĩrĩria mũratanga gũthũkie gwa Tower Sacco ririkane ĩno nĩ ĩrĩa yetagwo Nyandarua Teachers na ĩkoretwo ĩgĩtungata kuma mwaka-inĩ wa 1976 1976 honge ciothe 32 thĩinĩ wa kaunti ta Nyĩrĩ Laikipia, Kiambu, Nyairobi, Nyaikuru, Nanyuki, mwena wa Maralal Mekwo, Mtwapa, hamwe na kaunti ta ya Naroko. Tower Sacco ririkane riu ni mahingũrĩte rũhonge rwerũ Nyĩrĩ town Gakere Road hakuhĩ na Post Bank no tungata wao nĩ ngũkũgwetera ica ikuhĩ no ngũririkanie harĩ ona kana rũhonge rũngĩ kũrĩa Thika Makongeni hakuhĩ na BAT Junction kũng'ethera Christian Church International. Gũkũ gwa Tower Sacco motungata nĩ ta marĩkũ? We mũhũri wa biacara kĩũmbe
we muruti wa wira wa thirikari, we murimi, we muhuri biashara wa boda boda, matatu, kwina ngombo ingiguteithia na njira nene muno makeria urehe fithi of boost biashara yaku, wambiririe biashara, urimi waku, wake gwaku, wake ona nyumba cia gukomborithia cia biashara ni ihinda riaku. No ririkane ati Tower Sacco makiria no tungata wa mobile banking, ATM na agency banking. Namba ya thimu ya Tower Sacco ni 0792 333 111. Raniria riu na Tower Sacco 0792 333 111. Tower Sacco, a basket for all your financial needs. RWK Investment marakurehera Valentine offer ya lipa 100,000 anza kujenga Kilimambogo hakuina 14 force 30 minutes kuma Thika Town 50 by 100 nevili 90,000 Juja Farm vida wa Adhi Shopping Center 20 minutes kuma Thika Super Highway 50 by 100 ni 550,000 Wada kuina mae vitima madhukuru na nekoiriga wega neighbors nao niwe metereire Valentine yeno wari hagiriga na rimwe ukegira na mweke wa kuihotanira dinner date hamwe na mwedwa waku tucerere Hero Town Bushgate Towers 4th floor room number 11 kurigana na Ola petrol station thimuni 0769390606 RWK Investment ya notoga utathiraga. Muthikiriria murata wa Kameme Kayuka muingi urumwe wito niguo hinya wito na riu ngwataniro ya Gema Cultural Association ni amukirite andu aito mwena wa Ikamba thiini wa Gema na riu tugatwika Gikuyu, Embu, Meru na Kamba na riu kwiyandikithia ta mumemba wa Gema nigetha ugakurokia mukira motungata hamwe na matunda ta mumemba uria ungi kwiyandikithia ni uhuthu ni ciringi 100 no guthie thimu-ini yaku ukahihinya star 483 star 777 hash ni star 483 star 777 hash. Neza vita na dakika 47 Madhao kimenyithio ni gatheti ya PD, gatheti ya People Daily unirekete ukureria mbere historia ya Kenya kuingira digital. Riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhitukira PD News app thimu-ini yaku. Riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigiceirie na njira ya guthaitira miti ndigatemwo ringi. Riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri we uthomaga gatheti ya PD. Download app ya PD umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you. Kayuka muingi igana rimwe gaturu mwemwe. Kayuka muingi igana rimwe gaturu mwemwe nuko gatigagira mene ete. Kayuka muingi Gatho ni undu wa gucagura Kameme Kayuka muingi gitete kia wega ririkana ugima wa mwiri ni gatituka ngoro gatau naguo ni mzima muthoni wa Wainaina twina Chef Gathemba tugicajamuka umuthi tukureheire rigitari witagwo Dr. Chris Wamboi turunge ciegie ugima witu wa mwiri na makiria mathina maria makiumanaga na mirimo ya nda. Umuthi ciuria ciaku 20014 niho turaguthuka haria Kameme FM official thegio ni undu wa gutwirorera haria mutambo-ini wa Facebook. He mundu haho rauga I have been diagnosed with hernia. Iyo niria ukugwetete mamwe mama thina maria makiumanaga na irio ciaga ugithika wega na kuringana na uria wakiandika ukauga before 6 years later nilitibiwa H pylori. Nyaikuru mweko ndagitari njuke thengi muno tukorwo tukimenya thina wa hernia ni uthondekagwo na tugire hernia the reason itirioka kana icokaga ni tondu irehagwo ni thina wa indigestion na mostly yukaga na riria mundu akona heartburn riria mundu arungurirwo muno kweruruka muno kana gukorwo riria mostly mundu ni araigua gutahika kana ni araigua kuvomit kana ni aratahika kana mundu ucio ni arafozi gutahika ako hateka-ini nene muno gukira mundu wothe kugia thina wa hernia. Uguo ni kuga atiriri mathina mau no nginya tukorwo tukiamba tukirora causes niguo akorwo agithondekwo neketia ahone. Mwena na Ikuru tukoragwo mwena haria Jamia Mosque uguo haria Naikuru ningi no ahurire thimu niguo akorwo agiteithika no ahurire kwe namba yakwa ya thimu 0721 500 900 0721
500 kana 07 500 na nä agåkwo agäteithĩka. Haya, he mũndũ haha ũratwĩra atĩ niĩ njiguaga ngĩitwo, especially ndarĩa kĩndũ kĩna acid ta inanathi, ndarĩa greens ndĩagwo nĩ mũtwe. Thĩna ũyũ no wa irio gũthĩka, ndagĩtarĩ? Yes, na nĩkĩo tugire mathĩna maingĩ ma andũ haha nĩ thĩna wa indigestion, na nĩ ũgomeire andũ aingĩ tondũ kũmeria antacid kana irio cia ndawa cia kũnyihia ngasi gũtirĩ ũndũ weka tondũ ĩyo nĩ byproduct ya kwaga gũthĩka kwa irio. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ kũhoreria wahoreria ĩrĩa gũthondeketwo, no tondũ rũciũ no ũkarĩa irio ingĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ ngasi ĩyo no ĩgathondekwo rĩngĩ, ũguo no ũkogĩa, so you'll be forced to be having you and medication ũrĩikaraga hamwe na ndawa. Na tondũ tũtirenda ũguo rĩ, ũtũcerere nĩguo tũthondeke thĩna wa indigestion kwa gũthĩka kwa irio na nĩ gũteithĩka. Na nĩkĩo tugire atĩrĩrĩ, the reason ararĩo nĩ mũtwe rĩ, oxygen ya mwĩrĩ ĩngĩthiĩ thĩ kana capacity oxygen ĩngĩthiĩ thĩ, mwĩrĩ waku wambagia gũkorwo ũgĩtangĩkĩra the vital organs, na no nginya ũgakũhe cautions, alarms iria cia gũtũma ngasi ĩyo ningĩ no ĩkũchoke na ĩkorwo ĩgĩtũma mĩkiha ya thakame ĩcenjie thakame nini mũtwe, na hau nĩho mũndũ agĩa migraine kana kũrĩo nĩ mũtwe kana akagĩa thĩna wa brain fog kana gũkorwo na mũtwe mũritũ. Na nĩ ũhoro wa gũkorwo akĩrũrũka. Ũguo ndĩmwĩre onake angĩthiĩ na mbere na age gũtangĩkĩrwo thĩna ũcio, onake no develop thĩna wa hernia. MC Kapedo aroria kĩũrio kugĩte kwĩna ũhotekekanu wa ndeto ĩyo ya ũrigiti kũragia kana ulcer nĩma nĩ cirĩ ndawa, tondũ wanakĩigua andũ aingĩ makiuga hai ulcers icio no atũrire nginyagia cũcũ mũkũrũ kana guka mũkũrũ kana no athĩnjirwo ciehere. Kwanza nĩweka wega, he kĩũria ngũrĩte ndona haha, mũndũ oria atĩrĩrĩ, kana gastritis no ĩrehe ulcers. Tuga gastritis rĩ nĩ kũroruha, ĩngĩaga gũtiritwo kana kwa gũthondekwo na ihenya rĩ, no ĩthegeaga ĩgatuĩka kĩronda. Ũguo tofauti ya gastritis no gũkorwo atĩ we ndĩtuĩkĩte kĩronda, ũguo nĩ early stage ya ulcers. Na nĩkĩo ũkoraga tukiuga atĩ 70% ya andũ arĩa mauga mena ulcers matiko na ulcers, mako na gastritis. Ũguo nĩ kuga atĩ gastritis nĩ honagwo na ulcers nĩ honagwo, no tugaga atĩ the cause kĩhumo gĩa thĩna gĩtangĩmenyeka ĩrĩhonagwo ĩgĩcoka. Na nĩkĩo tugire atĩrĩrĩ, you are not here to clear the symptoms kana the illness, you are here to clear the cause and the illness. Ũguo tũrathondeka kĩrĩa kĩrehete ulcers icio. Okorwo nĩ njohi tũgagĩkwĩra ũtige, okorwo nĩ meciria maingĩ tũgakĩmenya meciria mao mararehwo nĩkĩ, tũga-react that way. No menye mathĩna maya mangĩhĩrĩria rĩ, nĩ marehaga kĩndũ gĩtagwo brain noxious toxin. Brain noxious toxin rĩ nĩ ũtũmaga ũgakoraga mũndũ ũrarĩ na thayũ mũingĩ atũraga arakaraga, nĩ araga toro, ena thĩna insomnia na dementia kariganagĩrwo. So tondũ oxygen ndĩracera mwĩrĩ wega, ũguo rĩ brain ĩgakorwo ĩtarĩ na nourishment, ũguo kaigua mũndũ ũcio nĩ ariganĩrwo mũno, na mũndũ ũcio na mostly nĩ ũkoraga rĩrĩa ulcers, rĩu mũndũ akorwo na thĩna wa gastritis degree 2 kana ena ulcers nĩ rĩambagia kũdevelop mathĩna mau ma meciria. Ũguo nĩ wega akorwo akĩ-understand na etĩkĩre, ũndũ wa mbere nĩ kwĩtĩkĩra ena thĩna, acoke atũcere tondũ nĩ tũkũmũteithia. Ndagĩtarĩ ndanaigua handũ na ndiũĩ kana ciarĩ cia nginya nganio kana ngunya ngano kana nginyanĩro, ngarigwo mũndũ augaga atĩ kũgucia thigara no gũcũngĩrĩrie mũndũ akorwo na thĩna wa nda kana mĩrimũ ya nda. Ngĩmwĩra nĩ ndĩrĩũria ndagĩtarĩ mĩtambo-inĩ mũthenya wa mĩthenya. Thengiũ mũno na nĩ weka wega mũno. One challenge ĩmwe no ĩrehe thĩna wa mahũri, no ĩrehe thĩna wa ini, na ini nĩ part ya ĩkoragwo thĩ wa ini. Ũguo ĩngĩkorwo nĩ kũrehe thĩna wa ini rĩ, automatically no wage thĩna wa indigestion, but also nĩ yũkaga direct, nĩ ĩrehaga thĩna wa ulcers kana gastritis. Nĩkĩ tugire rĩrĩa hingo ciothe ũrageria kũgucia na gũtirĩ kĩndũ ũraingĩria nda, mata maku no nginya mamerũke. Ũguo ngaĩ yaku yahingũka rĩ, chloride acid no nginya produce kana rũriũngũ rwaku no nginya rũ produce chloride acid nĩguo ĩgeria gũ-sanitize kana kũraga germs iria ciaingĩra nda-inĩ yaku. No tondũ hatirĩ kĩndũ kĩingĩra rĩ, saturation kana concentration ĩngĩkorwo nditũ mũno rĩ, no yambie kũrehe kĩndũ gĩtagwo mucosal membrane erosion, kana no yambie kũerode kana kũruta kĩmira gĩaku kahora kahora. Na nĩkĩo ũkoraga mostly andũ arĩa makoragwo makĩgucia thigara na matirĩaga wega
na kaandu aria manyua njohi muno na matiriaga wega nio magomagirwo muno ni mathina mada gukira mundu nyua njohi na akaria na niho wiguaga andu amwe manyuaga njohi na njira ya gukiruka ni matahika bile ne nyongo kana gakorwo na ya goikoni kana siru gakwa ni ambia gutahika thakame tondu already bleeding ni ambia ku happen. Okay, koguo thina uyu no kiacidi kiria kana kuroruha kuria ri riu kungiko he kindu gita perforation no roruhe ya turikane riu giko kiu kiothe ki waste ri kiingire the other part of the body na hau no wiguaga riri ati da mundu rumeri tijega no tiothe uda mundu rumunyu wa njohi ri tijega na hanini na thigara Oh my goodness, Lewis ndramenya ni wacokerio kiuria na tukirikiria ndagitari he mundu rauga haha nyondo yake mwena wa uri ena haria thi hakuhi na nyondo gatagati-ini ka nyondo na nda ni aibireire hau na ena ni araturwo muno akaigua tari guturwo ni nda thina uyu ukiri gikiro-ini giki kana ni maundu mangi lu no confirmire uri aibite no ikorwo the cause no ni tofauti tondu tugire ati despite gukona mathina madari no ukona complication ingi cia mwiri iria cingiko cikire pain thina wada. Thengi muno ndagitari Chris Wambui kireka ringi na Baby Top ndramenya no mugucokereria gukimenyithia muthikiriria mangi maingi megemainie na mathina na mirimu ire kunukaga kumana na thina wa irio ciaga guthika wega. Dr. Chris Wambui namba ya thimu ro ringi no turirikanie kuria tungigukora wauma haha mitambo-ini. Thengi muno namba yakwa ya thimu ni 0721 500 900 0721 500 900 Facebook, WhatsApp, Twitter, TikTok no thikoria health link na no gutukora kana Dr. Chris Physician kana no tucelere website ni ito nugo hote guthoma na gutaukwo kahora no hote ku differentiate mathina ma ulcers, gastritis, H pylori, IBS mothe www.drchris.co.ke www.drchris.co.ke kana utucerere clinic-ini citu mwena wake no tuko haria Mumbi Plaza, mwena wa Nairobi tukoragwo Commerce House, mwena wa Naikuru tuko haria Lancaster Plaza, mwena wa Naikuru tukoragwo haria Jamia Mosque na mwena wa Nyahururu twina our new branch haria hakuhi na Libs Village kana hakuhi na Stadium. Uguo no tucerere kamwe wa Gitengera haria Trade Center kana ningi tuhurire namba citu o ringi 0721 500 900 na guko giteithika. Wow, riu tu theri-ini riu. Oh my goodness. Hey chef. Yes. Ino nda ikuite maundu maingi muno. Da ona ni ndangĩigua nĩ ngũbatara gũthikoranĩria na Dr. Chris Wambui tondu ona ni ndĩkorwo makanyamu kanini uguo yakwa ĩimbaga hau. Kugu wina dalili icio. Uguo nĩ ndaigua nĩ ndĩrabatara kũmuona nigetha nani akĩndeithie. No igua nĩ turerwo tukarora ngĩkorwo ũrarĩa kĩndũ spiced. Ukarora muno thina wa gũkorwo wi hau. Yona rũcinĩ ingĩũkĩra tunyue maĩ plain nyimbaga ndahu ndagĩtarĩ thĩna wakwa nĩ kĩ maĩ tu. Tugire tiriri thina uria no ragumira andu muno ni thina twicaga dyspepsia kana indigestion na tugire mostly ni ukana thina wa gukorwo na imbalance of microbiome thina twita dysbiosis. Uguo mathina mau ni meri makwa mafuatanite na no nginya marigito. We wanyita ki dysbiosis kira ndanyita kiega biũ ni namba ya 0721 500 900 iyo nio namba ya ndanyita nigetha arĩrĩria ũhoro wa dysbiosis iria iratũma nyibenda dyspepsia ikarehe microbiome kuingiha igacoka ikarehe dysbiosis nayo rĩu wathiĩ ugaguthondeka thina ucio ugathira ugakorwo na ki weka mathabu ma Bodmas ora jiko ica ikuhe metha-ini ya mohoro nĩ thaa mũgwanja mathaa ũkĩmenyithio nĩ Exilium kuma Total Energies mũrata waku rĩrĩa wĩ thabarĩ-inĩ. Maguta ma Exilium nĩ maratũma ũkenere mbeca ciaku na gũtigĩrĩra atĩ o hingo ciothe wekĩra ngari maguta nĩ ũrathiĩ kilometers makĩria. Maguta ma Exilium kuma Total Energies magitagĩra injini ya ngari yaku na makanyihia ngari gũtoga ũguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Maguta ma Exilium monekaga Total Energies service station o yothe hakuhĩ nawe na thogora no ũrĩa. Choose Exilium. Choose quality.
muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Mũingĩ. Marenda kũingata Chief Justice wetagwo Martha Koome, ndĩraugire ndakũingatwo. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩamũ wathani wa gĩthũri. Tunapinga kabisa hii tabia ambayo watu wanashikwa tu bila process yoyote kufuatiliwa, na thutha wa gũtake drinks icio ni harĩa ndokĩrĩire ndekorire wodi njĩkĩrĩtwo mĩbira maniũrũ njĩkĩrĩtwo katheta na ngohwo pampers.